Tondurire uringethanira na thu ciaku iwiruwirire utorie kana irue igutorie mbara ciaku irio nene uguo niguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita ma hinya Ngoga ũrĩre agwo cia goro ona wĩhokerwo matharaita ma hinya akũrũ wa mbara na wambatĩria ikĩro mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita ma hinya kwaga gũkua ngoro kana gũteanĩria ukirĩrĩrio ũtorie wĩhoketio Jehova nĩkuo kũrĩtũma wĩhokerwo maũndũ manene na wamũkĩre ngerenwa mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita ma hinya mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita ma hinya nituragutia mwathani nituragucokeria ngatho niturigwo tutunyihite mbere-ini ciaku ni tondu uria wikite ni ugegetie mwathani ngoro citu ni tondu uria tuhotaneire we ni wothingu witu we ni mwihoko witu mwathani no tuheaga mundu kanya gake no kambaria mundu o mundu rita riake baba nuge tondu muthenya umuthi Thursday muthenya umuthi ndwamebangirie ro uguo ne watumire muthamaki kugia na muthenya andu mari rathimagwo andu ngoro cio irio yago andu muthamaki handu mari honokagira andu muthamaki mari ohagirwo makohoro miturire yao mawira makahinguka family karugama magongona moru magakira maroho ma uchawi makaga kanya we ukagocwo no kabarara igore maundu mothe mwathani na ithio tukiri muthamaki thiini wa studio no muthamaki Barothi TV hamwe muthamaki Jehova na Barothi turahoya muthamaki tutongorio tuhotanire huthira rurimi ruto mwathani reke twarie meciria maku awathini wari muthamaki twaria guturikania gwaku mwathani andu othe maraturorera othe moka guturorera twaria your favor in your power magongona mabaragio hindi muthamaki kurathi na mbere ukirutwo kuhuthira matharaita mahinya haria magirire ida riria mabatie mbara ciaku irio nene uguo niguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita ma hinya gũtirĩ kũiguĩrwo tha na ndwĩkagwo macio nĩ tondũ wa kũmenwo tondurire uringethanira na thu ciaku iwiruwirire ũtorie kana irũe igutorie mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩra warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cegora na ũkaheo matharaita
noguo ngoga ũrĩagwo cia goro ona wĩhokerwo matharaita ma hinya akũrũ wa mbara nao mbatĩrio ikĩro rĩa mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩro warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cia goro na ũkaheo matharaita ma hinya kwaga gũkua ngoro kana gũteanĩria ũkirĩrĩrio tũrĩa wĩhoketio Jehova ũguo kũrĩtũma wĩhokerwo maũndũ manene na wamũkĩre ngerenwa rĩa mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩro warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cia goro na ũkaheo matharaita ma hinya rĩa mbara ciaku irio nene ũguo nĩguo ũtariĩ thĩ yaku yakĩro warũa ũhotane ũgakĩheo ngoga cia goro na ũkaheo matharaita ma hinya Wow. Hey. Karibu sana mũrori wa Barũthi wa Lion TV harĩa hothe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa Kenya ndũmona kũrĩa diaspora arĩ thaa thita cia mĩaraho Kenya na ndagĩka 13 mũthenya wa Thursday ya tarĩki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2022 na tũtigĩtie thikũ 50 kĩndũ nĩgetha mwaka ũyũ tũwĩnĩkĩrĩria tugacokeria Ngai ngatho mũno makĩria na ngakĩhoka atĩ no ũigĩte mwaro kuma rĩrĩa twĩrĩgaine aramithi hetũku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ona ngĩhoka atĩ ũmwe wa arĩa mararaha mawĩko ma Ngai na wĩna mawĩra maingĩ mũno makĩria kumana na tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ andũ arĩa matemenyaga arĩa marĩkĩtie kwĩmenya kũrĩ andũ arĩa matoĩ na matendaga ũhoro wa Ngai magĩthiĩ ũguo mamumenyete ũkahora na ithuĩ tũtiringagĩrĩria mũndũ Ngai by the way tũkũhunjagĩria we ũgafeel nĩma mũndũ ũcio no ko ũndũ mũĩ wega kaba we koguo rĩ tũkũhete wega wake onokorwo ũndũ amũĩ kana nduoĩ wega wake ũmũmenyete nginya ũkamwĩtĩkĩra na kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ na ucio niguo umithio ũrĩa tũngĩraha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩtondũ nĩcenjetie mwĩcirĩrie wa maũndũ nĩcenjetie mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ thĩinĩ wa society thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano nĩamenyeire haha atĩ to kũhonoka tu aca nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria waguo nĩ gũkorwo nginya ũgĩtigithũkania namo na kũregana namo tondũ no makũ-attack ona we mũhonoku na rĩngĩ ona ũkue na no ũgathiĩ matu-inĩ no marakũ-attack nĩkĩo tũrakũhe knowledge nĩgetha ona we mũhonoku ũikare enjoy maũndũ ma gũkũ thĩ ũrĩe matunda ma gũkũ thĩ ona to ũguo tu ona ũtonge takĩrĩ mehia gũtonga we mũhonoku rĩu ona ũkorwo nĩwaithie matu-inĩ at least wĩikare wega gũkũ thĩ macio na mangĩ maingĩ tũgakũnora kĩroho kũrĩ andũ aingĩ mũno mohĩgĩte kĩroho na ona nĩtũkinyĩirwo nĩ riboti kũrĩ andũ marahunjia topic iria tũrarehe haha magaci highlight wega mũno Sunday gatu yakĩhunjio kĩgima that's very nice tondũ knowledge ĩyo tũraheana nĩ kũmũ-equip na rĩu mũhunjia ũngĩ ũratwĩrĩra no ahote kũmĩoya na atwarĩre acirika ake arĩa matahotaga gũtwĩrorera ũhoro ũcio wakorwo rĩ mwega karibu sana Reverend thank you yes wagweta wega mũno hau hangĩrĩ mũno atĩ to gũthiĩ igũrũ tu that is it nĩ ũru mũno ũgĩthiĩ igũrũ mũnogu kana ũgĩthiĩ igũrũ na gũkũ wabatiĩ ũkorwo ũgũrĩte nyũmba na ndũgũrĩte kana wabatiĩ ũkorwo na wĩra mũnene mũno na ndũrĩ Ngai nĩerire ciana cirĩ bũrũri wa Kanani no kwarĩ na thũ ciarĩ kũndũ kũrĩa na marĩ macingate na no menya nginya thaa ici tũraria matirĩ menyitĩra mũgũnda ũrĩa Ngai amerĩire ndikanaigua ndatarĩria matirĩ menyitĩra
Mũgũnda ũrĩa Ngai ugĩte wothe nĩ mekwĩnyitĩra. Ũmenye nĩ mĩaka igana ĩyo mĩthithiro wa kĩrĩa nginya thaa ici tũraria matirĩ menyitĩra percentage 100% ũrĩa Ngai ugĩte nĩ akamanegera nginya thaa ici. In fact na nĩkĩo nĩ tũrĩ okaha barothi tondũ tũramenya nĩ wega tũrĩ roria tũtiriganĩirwo topic iria ciothe twarĩtie no tũgũka hana tũciarie na nĩ tũrĩaria na njĩra ndiku mũno igũrũ rĩa rapture na tuone igũrũ icio irĩ kũrĩ hanĩka kabisa na no menya thaa ici na nĩkĩo gwakona rapture ũngĩrwo thĩinĩ wa rapture mĩaka ĩrĩ ngiri ĩmwe rĩ nĩguo mũgũnda wao ũngĩrwo Ezekiel 48 maragairwo mĩgũnda rĩngĩ nĩkĩ tondũ kĩrĩa Ngai ugĩte no nginya gĩkinyanĩra no menya nĩkĩ nĩo merimitire tondũ Ngai amahete hinya maingate kĩndũ no matingatire mahetwo hinya maingate ya Kanani matiamaigatire hinya maingate ya hivi matingatire koguo nĩ mahetwo hinya no matiamaigatire Ngai no akũhe hinya bũrũri no ngĩa kũhũthĩra ũingate kĩrĩa ũbatiĩ kũingata wahota gũtũra ũnegenagia Ngai na nĩwe thĩna ti Ngai so tũtikwenda aĩkorwo rĩo tware rĩnji ũkue ũtamĩtwarĩte kũrĩ mũndũ wathekagia andũ atĩrĩrĩ nĩ agakorwo arĩ ũru rĩu yahanaga tarĩ imagination ũthiĩte matu-inĩ ũkerwo nyũmba ĩrĩa yarĩ yaku ndwetirie ngari ĩrĩa yarĩ yaku ndwetirie waikaraga kanyũmba ka mabati no kũrĩa yaku yarĩ ya ihiga no ndwametirie na nĩkĩo ũrakora akristiano maraikara maica mangĩ moru mũno na aikaraga maica ma gũcomplain ndetagia kĩrĩa gĩake yes na nĩ gũtwĩra mũhunjia atĩrĩrĩ nĩ ma Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩothe tũrenda no nginya tũhe gĩothe ka kũingĩ twaguo nĩ gwĩtia ona tiga tũguo bũrũthi ona nĩ atũhete kĩrĩa gĩothe tũrenda no tũtiĩnyitĩire ririkana tũtirĩ tũrenyitĩra takegũria bũrũthi kaũndũ kahũthũ githĩ Kristo ndokire na agĩtũkwĩra nĩ arehire mehia maitũ mothe haya koguo ti mũndũ ta nĩ muohere no mena mehia so nĩkĩ koguo tao matirĩ maramũkĩra ũndũ ũrĩa haya mandĩko mugĩte Kristo kĩrĩa gĩtũkwĩra mĩrimũ itũ yothe koguo ti mũrimũ atigĩirwo no mena tũragia na mĩrimũ na tikuo atĩ ndareheire tondũ ithuĩ tũhetwo Ngai ekĩte part yake ithuĩ tũbatiĩ kũmwĩtĩkĩria na kũmũhoya na tondũ ũguo harĩa barata kũingata tũkamũrĩa tũingatĩre atũhete hinya tũingate so koguo ithuĩ nĩ kĩrĩa gĩothe kĩahũthĩre kiugo gĩkĩ Ngai nĩoĩ rũciũ rwaku Ngai nĩoĩ mwaka ũcio ũngĩ waku Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩothe ũrabatara no nĩ endaga kuona no ũnjĩhokere kĩu ũrabatara atĩ nĩ ngũkũnengera na nĩkĩo tũmũhoyaga no ndũkariganĩrwo he kĩndũ kĩngĩũkaga gatagatĩ ngoma Saitani nĩoĩ igongona rĩa mũthabũ rĩrĩa mwĩkire tondũ atunyirwo mamũraka mothe agĩtunywo macabi mothe koguo nĩoĩ ndangĩhota kũgiria Ngai akũrathime tondũ rĩndĩ mũrathime nĩ Ngai no nĩoĩ kĩrathimo kĩu ũrathimĩtwo nĩ Ngai rĩ we no akũgirĩrĩrie ndũkenyitĩre nyita wega mũno ndangĩgiria Saitani ndangĩgiria Ngai akũrathime tondũ rĩndĩ mũrathime Saitani ndangĩgiria Ngai ingĩre gwaku tondũ ndangĩbicana na Ngai no akũgiria we wĩnyitĩre kĩrĩa Ngai arehe Ngai ũke arũgame harĩa mũrango-inĩ akũnengereria no we wĩigĩtwo mbica bedroom na nĩgĩũkire nĩgĩũkire Ngai nĩarehire no we busy handũ akĩamũkĩre ndũkũririkana hĩndĩ Jesũ thire kwa Mary na Martha athiĩ kũu rĩ Mary arĩ harĩa magũrũ-inĩ arathikĩrĩria Jesũ araria no Martha orũraga kũrĩa atĩ kũruga cabaci Jesũ ndanyuĩte cai no cai ĩkaga atĩ nginya kũria Jesũ nĩkĩ Mary ndakĩndeithie kũruga cai kĩmũnaza niĩ ti cai ndĩrenda gĩkĩ anyitĩire haha gũka ha magũrũ-inĩ so Mary atĩkaga opportunity ĩyo tondũ kũgwa gũikara magũrũ-inĩ ma Jesũ kanya kau gũkona toro ũguo so niĩ taũ nĩyo kereke hũthĩre kanya gaka tondũ ndiũga gũka rĩngĩ na nĩ matũthirwo na rĩngĩ tiga no maita marĩ twana gwĩte magũrũ-inĩ so na Mary ena kanya kau nĩ ahũthagĩra mũno no Martha orũraga akakoya kanya karĩa ge gake na nĩ kwa gũcũthĩria barũthi how people misses their opportunities gũtirĩ mũndũ tarĩ opportunity ya gũtonga ya kũhika ya kwambarario ya kuonekanĩrwo ya gũthiĩ na mbere no miss opportunity yarĩ ho no amemicire yarĩ ho no amemicire ndũkũririkana hĩndĩ Jesũ athire agĩcũthĩria Jerusalemu akĩũria oi akĩmarĩrĩra oi marigwo nĩ kahinda ga gũcererwo so Ngai no acere gwaku eyonekithanie thĩinĩ wa biacara no arora rĩ akũrĩragĩre kai mama no keba sida na menya ndĩmũcereire keba ndĩramenya ndĩ gũkũ tĩmbũru ndaramenya nĩ ndehire ngui icio na batara ndaramenya ndĩ mũrehire connection ndĩrenda manyite na barũthi huthie studio harĩa ndaramenya na Ngai dia say no ndaramenya connection so na ngũkũhoera tu toko Ngai agũbangĩte o hakaha nĩgetha tũthikĩrĩrie nĩgetha ndũka miss opportunity yaku toko nĩkĩo Ngai akũrehire haha toko nĩkĩo kathini wa show ĩno ũmũthĩ tũkũhingũra meciria ndũka miss opportunity yaku na nĩ tondũ ũkatũ ũmisaga opportunity atĩa ũngĩmenya atĩ nĩ missete opportunity aikona nĩ missete atĩa no merindi no ĩgũcokerere kana yathiĩ nĩ yathiĩ macio nĩ maũndũ marĩa tũreka atĩ no ndũgathiĩ igũrũ mũthenya ũyũ ya kũhika kana kũhikania tigo mũndũ wakwa angĩkĩhikĩra mũndũ ũngĩ eni kĩbarothi
ati mundu wakwa ngikihikio ni mundu ngena no wari ufoi muhikie ugu otore ugu to waku ni athire ni akora ucio agakwenda Kamau haria ucio mahitũkĩte na Kamau mundu waku hikio ni mundu ngwĩraga atĩrĩrĩ na mega tũgakũrĩora Ngai nĩaringĩra maũndũ maya na tũgona kĩo tũmũkĩra tũmũgwĩta maũndũ maya rĩngĩ Ngai nĩakũingĩrĩra kĩhiko gĩaku mũndũ rĩngĩ mwarĩ mũhikania nake nĩwĩkĩte atĩ so ũkĩrĩ mũndũ ta Daudi rĩ hĩndĩ ĩrĩa maroga na Goliathũ rĩ Saũlũ eranĩire ũrĩa ũkahota Goliathũ nĩakahikia mwarĩ wakwa wĩtagwo Merabu koguo na agĩtuĩka nĩagatonga na igoti matikarehaga koguo Daudi ahũranaga mbara oye kũhikia mwarĩ wa Saũlũ wĩtagwo Merabu na akĩhota mbara na agĩthuta mũthenya ũmwe wa kũneo homa na mahoini ma kũneo tarĩ ũhiki celebration ya kũneo mũirĩtu wake so Merabu nake nĩoĩ araneo Daudi no gwakinya mũthenya wa kũnengererio na rĩtĩkia andũ no nginya ngoko macemanagia na hau barabara makaranĩria ĩtau nĩakĩoĩ nĩ niĩ ndĩrahati nĩ tondũ ngĩmenya nĩ mũreka ũhiki na mũndũ fulani nĩ mũtiga kũgeithania na hau mwaragithania so no nginya kwa marigithanagia na Merabu no anĩirwo andiriera thiĩ na Daudi no anĩirwo mũndũ ũngĩ so no kore we no wari hiki Waithĩra we no ndwarĩirie Waithĩra waituire BC ndwarĩirie Waithĩra kĩrĩirwo nĩ Njoroge rĩu Waithĩra twĩta na Njoroge nĩkĩo marũaga tondũ Waithĩra ndarĩ wa Njoroge arĩ wa hoti ĩno ũtware wa biũ cikani kĩo tũgianaga na wakwa ndarĩ wakwa na tũrĩaria ũngĩmenya mũndũ waku nĩ waku atĩa kana ũngĩmenya mũndũ waku atĩa na nĩkĩo mũndũ thigwa atĩrĩrĩ no nĩgĩkĩara mũndũ ndũkanaiguire mũndũ othe mũhikie ndikeria bũrũri ona gĩkorwo mũndũ ena thĩna mũingĩ atĩa no tũrithio tau nĩigua story kiugo story maĩ kũhutirie maĩ ũkĩigua manduka uma na mbeca ngĩruta ciothe mũndũ ũcio ũngĩ atĩ ngũhutirie na rĩrĩ rĩu tũtue mwanake rĩu ndĩna maĩ ũrĩa akwaria ũkĩnginya mũingĩranire ũnginya mũraingĩrana maũndũ marĩa mũgereire tũithiĩ tũingĩranaga na my wife mũno tondũ rĩrĩ werĩ Mamuone akuire, baba nĩ akuire, oko nĩ erĩ, gwitũ tũrĩ erĩ. So ũgĩthikĩrĩria story kũgora Ngai agabangĩte inyuĩ mũnyitane ũguo. Na mwĩke atĩ nĩgetha mũteithanie kĩ. No maita maingĩ nĩ ũkoraga story ta icio rĩ. Wakora no wabati kwarĩria. Na nĩguo ndĩkĩe tugano wega. Ũgĩtĩrwo gacaithie. No gatumere ũguo. Tiga tukatu akĩroho atĩ ũtũre kanitha-inĩ. Kũrĩa mũhoya kanitha-inĩ. Nĩ wega wahoya kanitha-inĩ rĩ. Thiĩ kũndũ gwa conference. Yes. Nĩgetha ũkĩigue kana nĩ mahaha rĩ. Brother rĩ. Aragia na brother. Rĩ na brother. Wĩhumbe sister. Tiga kũhumba ta mũtumia. Tiga ũthiĩ na gĩtambaya kanitha-inĩ akomũtio ha itambaya. Arĩa meyohaga nĩ sawa sawa. No komũtio ha kwa nyuĩ thondeke wega. Rutaga wĩra harĩ gwa wĩ mũirĩtu. Andũ matigĩcirwo wĩ mũtumia. No mendũ no mahika marĩa nini. By the way. No icirie mũndũ ũcio nĩ mũtumia. Ruta wĩra no. Ĩni. No ndiretĩkĩria Ngai. Ndiretĩkĩria Ngai no we gũka. Tikĩria Ngai no kũhe mũndũ. Na ndirekena tondũ ihorera reverend ira hoire. Atĩ nĩ tũgũrathimwo na ndĩrĩo hau. Nĩgetha ũtige kona brother na we fasting hau. He ndĩrathikĩria andũ mũthenya ira thĩinĩ wa miracle service. Ndauga atĩrĩrĩ twathiĩ miracle service ĩngĩ. Tukĩbreak demonic lines, demonic cameras. No twarĩkĩ ndiĩkaga ũguo. No mũthenya ũcio ndigwĩkire tũbunjage maũndũ macio mothe. No imagine cukuru kama mũndũ wa tũbunjaga online. Wehingĩte. Ati arenda mahoya macio ma Wednesday. Ata confirmation ate Ngai nĩguo fasting yake. Ate pastor agĩthiĩ online. Ameke declaration ile tarĩ ameki. Niĩ ndiũĩ. Niĩ ndio kũmeka declaration. Kumbe ha mũndũ kũnjetagia na kũhinga. So declaration is that mekire. He mũndũ acokire Ngai ngatho to mahamake maiguo. So koguo nĩ wega baruthi. We mwenyewe tau no igue mũndũ na thĩna ũmũiguĩre tha mũhikie na kĩhiko kĩa Ngai. That's a situational marriage. Nĩ situation ya tomo mũhikania no tondũ Ngai nĩ amũconnect. Niĩ na kone andũ ingĩ by the way na nĩ weke ũrũthi gacaini gaka nĩ ũkoraga twana kũhikia mũndũ fulani ha mũndũ akoraga no akuhanĩrĩrie biũ na tomo kũmũhikia kana mũkuhanĩrĩrie biũ kuna tũngĩ mũhikia no kana biũ na hatigĩti hani mũhikanie no gacoka weka atĩ we no wega korwo hau so go no kore mũndũ wahikirie mũndũ no mũndũ ũcio mũhikie tondũ monanĩire thĩna kana monanĩire ndege-inĩ mũgĩthiĩ Qatar mũgĩthiĩ mũkĩrĩa story agĩkwĩra kwanja ũrĩa na ex wake ũrĩa amwĩkire agĩkorwo tiga ũguo na gwakwa nĩ kũra ndĩrora thaa ici andiko ndamũbroku mũkĩũmanĩrĩria mũgĩthiĩ mũmanĩrĩria nginya nyũmba nginya thaa ici mũtaramũmanĩrĩria nginya thaa ici no mũromanĩrĩria nyũmba Ngai ũroingĩrĩra we
Bali akira no mahikanirie uguo. Kero ana ukira ndo ici. Tiko hikani mahikani ni kuhikithanio. Wa fosiro na mamwanyu. Mamunya kuri tigo. Tole ona movie cia Nigeria. Aciari mabangite kila kindu. Na ndungikararia. Tuonete mwanake murathime wina mbia. No cio no turenda uhikire. Aire tu wala orio. Ena kesi ndiracoba dada kaniriri. Dada ndigo kugweta ritwa ta no testimony ndira nigetha nyumiririe mundu no ndiragweta ritwa. So takigwa kiari muhunjia umaniki. No Matthew no njoi. So anokara njira muhunjia. No to nake. Ndi mwane ex wakwa. Ruri ex ri. Niwe driver. Wagarire mathiaga na ruri menake the present ile makuogo ni ex. Koguo mathia ngari imwe driver ni ex na Imagine warothire ati wajambura. Driver wanyu ni ex wake. Ndio ndabia kuimagine. No imane kirei. Koguo na memwe ono ke sisi wake haria kiria. Ana moho no mahora na gire simairo ga sisi gaga. Ndu mundu agasetaga gako gasetete ndio urona ucio kamwe kari thoguo na hindi present waku bacio magerio riu menya njira gari na mtando ucio no menya uria tukuaga ni ex ono ginyoni handa wega na taon ni ex tukuaga uri muragi atiriri murakuo ngari ni ex na wisa wawe uria jamaa wisa na kimurita kugwa jambekero to asa ona kene maragia na ex wake aja ni ruko guo ni atia na ex na ithuĩ nigetha tutige na ex nigetha tukete no kana gasuri ka kama ndine kendo kingira muno tandu ndikwere kati tandu riu hau wakinya hau ndamona kana ndui gwatora guciririo ni ex ndiaga kuguciririo yo ro ndino gado menye moru matoraria kwende ngoma ngene kihingicano kigutara menyore kihana no amenya no akora na kihingicano kiukona ngai nyone kana ngai nyingira gatagati na maundu ni message muno na nikio tu haha nigetha tumateithie horo gutaukwo ni maundu ma mothe na ngai yonekane no giko ahikirie otari weri ngai tu ni watha nyingi na no mugarure na mufiti tandu ngotire ngai ona goro faru tiru waku ngai no arothondeka rufiti we Haya kamwire tuigite thini wa kiunjo gitu muthenya wa umuthi yes kiria kiretwo ngai nie kuingirira oh my na introduction hiyo tweka ri kundu kuingira na ngai afata ona kenja kuingirira nisi yes good tuna magazine haha itagwo favorite magazine na ngirora front page ni ukuona ni bica yakwa hena rugano rwakwa rwi haha ndoigire matuire moragie rugano rwakwa makenda kurumenya rikuguo no rukiri haha page kadhaa cia hinga hakuheo inyanya rikuguo ngenda kwirorera kana guthoma magazine ino uguko inbox kwatukira 0798008008 nigetha unjitie magazine ino twina hard copy guku koguo no utume mundu agire hard copy kana ungienda soft copy guko inbox yako turedia magazine yo shiringi 1000 ona ndagutumira soft copy no shiringi 1000 kugiuka inbox ya thimu yako 0798008008 ni gukorwo ngigwikiria soft copy no korwo withomeire magazine ino ukirore kuria tumite na torugano rwakwa rwi haha hena ngano nyingi muno makiria nene magone kwaria ngano ciakwa muno ya kuria ngereire na uri ni ugukurukora haha uthome kahora yes hena mugunda wi haria murera wa 40/60 ti haraihu kuma haria twakire mundu gwitwo Hiram haria murera na ni mugunda mwega muno wa 40/60 kundu kwina mai na thitima na gutire na goro kurendio 1.5 peke yake 40/60 wina title na ni mugunda mwega muno makiria ti haraihu ngwiciri kuma haria twakire Hiram guthia hau no uthire na ndagika kindu ndagika 2 kuma haria twakire Hiram no uthire ndagika 2 koguo is just within the locality na ni mugunda wa my friend na ndawendia niki kana niki ni mugunda actually aheaga kanitha koguo riru kanitha kona iwendi nigethe hote ku facilitate kiria koguo ni mugunda mwega muno makirire mugunda wina kirathimo na koguo ikono wende guthie gwa kaho kana wende guikara ho
Leo no ka inbox yakwa kwetukira 0798008008 na no gugutwara wonekana na ikondo ndukire guku hi Kenya no ndware mundu one na of course ni gwakitwo na kuri angi maraka hau jirani na kwena andu ingi muno marathi na mbere na gwaka guku no ni kundu kuraikara andu by the way kogwe kono wende guka gwaka haha kana wende mugunda uyu uka inbox yakwa kwetukira 0798008008 0798008008 Ndikiririe na kuria mwena wa Kinangofu kuria Murungaru hena mugunda wi hau wa ikemwe wi haria Murungaru na goci ni urawonete ndawikirite haria YouTube wina nyumba ya rumu 3 nyumba njake wega muno bangaro ya rumu 3 na ni mugunda wa eka ngima na nyumba yo ni thaka muno by the way ti nyumba njikaru muno na gweciria ni urona ni kundu area ni uti handitwo kuria ni ukora ni kundu very fertile kuma haha guthie Murungaru gwiciria ni kindu ndagika 3 kana 4 kuma haha guthie Murungaru tauni and of course kumira Ramine ni kilomita 1.5 na ni kundu kwaga ungithi nyumba iri uguthie uikarite to no itando kuigana indo cia nyumba ni kundu kuhoreru muno makiria na gutire na goro koguo no uke inbox ya namba ya 0798008008 ndu gimuno majuritie migunda ya Nyandarua uria ni mugunda mwega muno na ni thiete na ngawona na nona kwena nyumba ginya ya guikara ya rumu 3 koguo no hote kwigurira na mugunda wa eka ngima I think na 8 eka and 8 koguo ni eka ngima na 8 and of course hakirira nyumba rona ya rumu 3 Eredio hamwe na nyumba shield hamwe wow ndio koguo no uke inbox igatuterete good riu tukiingira thiini wa githomo yes ni tondu Ngai ni akuingirira no nginya ngire by the way onako ni twakiona twakihuti handu ati mundu riu ati ndangitigira ati x ndara ati no amugeithie muri eri by the way x no amugeithio agikira kwa njeri gwa ndunyiria atia hey afu ni wendo ukoragwo muthenya na wendo mukuru ni ucokaga ndiaruka andu ni moyo guo wendo mukuru ni urirukaga mungionana na mundu muno ona mweka mukeri na x waku muno ri ni ukora ni mucokanirwo alafu kurokoro communication nyumba ni irehete thina ai uria winja communicative you na no menya wadada ni mahotagwo ni communication kwanja tara koro uria winja ri ni go comfort gukira wa nyumba that is it ukora we menya uria tumutire nake na gutire expenses ya line car ya comfort wega ai ona no murata wa thimu that is it na na maria ti ndo reko ati ukora no akoro akiaria muno kumwe kwanja no akonithio ni muru muno ati kwanja no menya ingia kuhikiriru nie so whether no wega ukimenyera ex waku no menya mehaka menya mehaka ire tafuti wikati tado hota guthi beyond sure ukore nginya no watiga uyu munake haria ona ni raithi kana wikore ndikora kwaria ka story kage maragorete aranjira ati riu ni ona ni arigwe gucagura u the funny thing ati othe aramarehete kanitha-ini no matio-ini we aranjirie ati ena uria na ena uyu no the moka kanitha-ini ngimwiriti woka kana no marehe ni ndamarehe no matio-ini aje mendo no uyu no ngeri horo andu ndari horo andu nginya na thiini uyu no uyu na tiga hoguo marete na iri hamwe arehe erwo no aru kai no tegewira muritu uyu ona ndio iko na kibarua kilitu ayo tano hede mo nego weta Tuesday mo Friday mo na bitu ko ire ngi kora cie ko we runo moka marere ru matio aine oyo ndo oyo makona oyo no ndo oyo makona oyo atu ni ngoragwo no oyo na kiwe thutha atu ni ngoragwo no oyo no marere mare hokanithai na matiko mundu akori rita riake mokari rita riake ru mwire tu no gonjira ni muhunjia ni gutukanire ni wale ndoka no ni marere ni uriku wait a minute ni mwire tu oka na arume eni amane kanitha-ini ti muthuri marere akato no marere na matio-ini na kwanja maragitheni kinya magasimaira na riu eka introduction ye kwira uyu no kana uyu ngino uriko ameka introduction tu no mugeithania acha magito na masamania kou mauso no masamania no mafangite kiuria ni riri o individually ni ko behave ta mwendo wa uyu hakinya we guthia kanitha-ini gutie maundu macio hantu tothi kanitha gutire horo wakiria no kanitha ndia muragi cio njira nguhe mundu okire individually muire individually na individual eni hatire maundu macio ningi matiri horo wira maundu ma horo ma biashara ciagire o eri ukoyaro biashara na kihiko othe we ndamuteithia gucagura mbere uri kuri Ngai ni akuingirira
Ngeithia kuingira na bro thike tu Kenya meri mundu rathikĩria haha ugu andu mithemba iri group igiri ndienda kumereria group ya mbere ni arĩa matakũraga njuĩrĩ ndina kesi cia andũ ingĩ mũno matarakora njuĩrĩ kona mũtu nginya nĩ smooth njuĩrĩ nĩ yathirire na tondũ ndina case kadhaa bro nyonete andũ matarakora njuĩrĩ mamerete na ndauga tondũ ndina case ta mũgwanja o muthi ndũmĩirwo cio andũ mataramera njuĩrĩ ĩtĩkĩrie ngĩtukĩrĩkie show ĩno ngeinie kuingĩrĩra njuĩrĩ kũrĩa rĩngĩ alafu njoke bro hena thina mũingĩ mũno hena airĩtu marĩa mena mũno nĩ tondũ rĩngĩ maronda mwĩrĩ ũnyihanyihe na ndĩkũhũrwo thimũ kana mũhunjia no tũhoe ũnyihanyihe ni ndio barothi unyihanyihe ĩni arengi marenda wongerereke aguthiaga ati wadu ni ule maheo sleepless night ni ule aratire nda muthenya ungi makarigwo niki kabori urari mbere no ni brother no retu wa mutumia we kakugora bia tia ngaidia kuingirira ndakahana dada piu nĩ kũhĩngĩce kĩana rĩgĩcoke karathite mũtwe wa ikamba ũrĩa njuganĩria gũthirũkũ mũndũ gatuĩka dada mahinda ma mũthia wendete mathugu magũrigĩrĩria no wega ũkona ũgĩ wĩtĩkĩre ũrĩa hana and gũtirĩ ũhoro wa mũndũrũme na mũndũrũme mwĩrĩtu na mũirĩtu ũndũ ũcio nĩ mũthuru no he dada arangũrĩra njire mũhunjia ĩraumire mũrĩmo anjie niĩ ndoka specifically ndiendaga arũme nyendaga airĩtu no oka gũkũrwo ati enda tiri kana maũndũ macio mothe no rĩrĩ mwe twamuhora barothi no arahũra makobi arume rĩu kana nĩ physical na spiritual aramahũraga ati makobi ũguo rĩu niĩ ndakĩmenyaga ati ndarenda arume rĩu ngona tarĩ kĩhiũ aramahũra makobi tondũ ndarahũra wa dada makobi barothi reke tũthome ũhoro wa Ngai nĩekũingĩrĩra na no rikana barothi tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa athamaku wa kerĩ mũgwanja kimithoma muno na tukimithoma muno barothi na ndio atomerikie nĩ tandũ he handũ tũtarĩkirie na nĩgetha nyonie andũ ũrĩa Ngai ingagĩrĩra nĩ ũkũrikana tukioya ng'aragu yarĩ ya mĩaka mũgwanja na ũrĩa nginya andũ marĩa mai mandutura na nginya ciongo cia ndigiri na tukiona nginya mũthamaki atĩ ehumbĩte nguo ĩkũnia thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa ateithia atumia erĩ mũtumia ũmwe tukiona atĩ ayerĩte mũtumia ũyũ ũngĩ maruge kana gake makarĩe na magikarĩa na mũthenya ũmwe rũcio makarĩa gake no agĩkahitha mũthenya ũyũ ũngĩ na tũgĩcothio tukiona nginya ũrĩa mũthamaki arakarire nakĩo mũndũ marehetwo nĩ ndungata agĩtagwo Elisha na agĩtũmana nĩgetha athiĩ atinio mũtwe no Elisha nyũmba akĩarirwo na akĩmenya ũrĩa mũthamaki mũbangĩire na akĩmenya mũthamaki ndamũbangĩire wega na akiuga mũrango ũgĩtindĩkwo wega nĩgetha ndagakĩũragwo no mũthamaki ikinya rĩngĩ kwarĩtie kiuga rũcio mũtu ũrĩa mũhinyu ũgĩbaba kĩrĩa kĩnene tũgĩcothia na tukiona ũrĩa ngugire harĩ kĩhingo-inĩ gĩa Samaria nĩ hakona kĩama mũthenya wa rũcio tukiona kĩama kĩrĩa Ngai aragia ndagĩire ũhoro wa kĩama gĩgatĩki mĩaka 8 ndari ũhoro wa kĩama gĩgatĩki mĩaka 10 arĩ ũhoro wa kĩama kĩnene no kĩratĩki ũtukũ ũmwe na tukĩrathĩra andũ aingĩ mũno haha na Ngai akĩringĩra andũ aingĩ ciama atĩ Ngai no aringe kĩama within 24 hours within 12 hours no ingire gatagate visa yume no ingire gatagate ginya green card wero no area no ingire gatagate ginya blocks cio si disappear tando Ngai ni ingire gatagate na tukiona kuma hau andũ ana mare na mago mare harĩ gate-inĩ ya Samaria makeranĩrie ũmwe na ũrĩa ũngĩ makiuga tũgũikara haha tũkue nginya rĩ na makiona megũkĩra macarende mathi meane kwa Asuria tarĩa na menda gũkua rĩ makue monire matigũkuira handũ hamwe na tukiona hĩndĩ moire kinya magĩthiĩ rĩ Ngai agĩtũma thũ cigue mũrurumo wa barathi wa ngari ciita na sikiura sigetiga megate sigetiga nguo sigetiga diface sigetiga hema na andũ arĩa marĩ na mago onoko moko nĩ matinĩkangĩte onoko rĩngĩ nĩ manungaga Ngai amahũthĩrire o ũrĩa mahana na tukiona ndũbatiĩ kwĩhũthia no ikinya rĩa wĩtĩkio no kinyũkie na ona ũrĩa Ngai ekaga na tukiona kuma hau one mathire makĩoya indo makĩhithĩra no makiuga atĩrĩrĩ ũũ nĩ mũthenya wa maũndũ mega ũyũ nĩ mũthenya wa maũndũ manene tũtigũkira nĩ tũkwenda arĩ o ũrĩa ithuĩ tũteithĩkĩte ona rĩngĩ mateithĩkĩte hau bũrũri nĩ angenagia mũno maugire matigũkira ũrĩa andũ rĩngĩ mateithĩkĩte no mateithĩkĩre hau na ndĩracamana cini nĩgetha njuke harĩa ndĩrenda na kuma hau rĩ makiuga nĩ megũthiĩ kũheana riboti ĩno kwĩ arangĩri thĩinĩ wa kũrĩa gwa bũrũri nĩgetha mamenyithie mũthamaki ũrĩa kũhana na magĩthiĩ nginya kwa mũthamaki mathiĩ kwa mũthamaki harĩ gate-inĩ makĩra gateman atĩ thũ citũ nĩ ciũrĩte na irio ciũrĩte barabara na no tũthiĩ twĩyoere na gateman agĩthiĩ akĩra mũthamaki nĩ agĩte na nganja kĩrĩgũ kũngĩhanĩka atĩa o ira nĩguo twendaga kũraga Elisha kĩama nĩ kĩaringĩka in fact mũndũ mwagĩ suggest mũthamaki tarũgaga aca
Ndũciĩhithĩte no cio twĩna ng'aragu. Twathiĩ kwa irio rĩ, ciumĩre citurage. No mũthamaki ũgaca, reke ũke atĩrĩrĩ, reke koyo ici mbarathi tigarĩte. Gũthiĩ kũrorwo kana nĩma. Irio icio thũ nĩ ciũrĩte. Mathiĩ maro mekora thũ ciothe nĩ ciũrĩte. Gũtirĩ ona ũmwe ho. Magĩthiĩ makĩheana ũhoro. Andũ othe magĩthiĩ. Na in fact ũkĩrĩkĩria chapter ĩyo barothi. Irio ciũndirio gate-inĩ ya Samaria o ũrĩa mũnabii arathĩte. No tuonire mũndũ ũrĩa mũthamaki agagĩra guoko gwake erĩtwo ũkona no ndũkarĩa. Arangĩrĩirio na magũrũ hau we ndarĩire. No rĩu barothi rĩ, no ũmenye maũndũ mamwe mũthamaki ahanĩka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ rĩ, he kaũndũ kahithe no ngĩaga gũkamenya no ũkorwo ũtarĩ na ũtaũku. Tondũ tũthiĩ thĩinĩ wa Thamaki wa kerĩ mũrango 8 mũhari wemwe. Reke tũrekerie verse ya mũico nĩgetha tũke tũnyitanĩtie na hau tondũ nĩ hega. Tũrekerie verse ĩyo chapter number 7 verse ya mũico. Tondũ nĩ continuation actually, nĩ continuation. Naguo noguo gwakinyire ũhoro-inĩ wake nĩ gũkorwo nĩ mamũrangĩrĩirie o hau kĩhingo-inĩ. Anjĩria verse 18 nĩgetha tũthiĩ tũburu wega mũno. Na nawe ũrathikĩrĩria tondũ kuuga ũhoro wa Ngai nĩ akũingĩrĩra. Na nĩ ngũkuonia maũndũ matandatũ, maũndũ 7 mahanĩkaga Ngai ingĩrĩra maũndũ maku. Nguonie maũndũ 7 mahanĩkaga Ngai ingĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Na gwĩkinya atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũcio ũgĩtuĩka o ta ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩte mũthamaki. O ũrĩa arĩtie gũkĩhinga guo. Akoiga ũũ atĩrĩrĩ, ibaba igĩrĩ nene cia cairi ikoima cekeri ĩmwe, ona kĩbaba kĩmwe kĩnene kĩa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno kiuma cekeri ĩmwe, o kũu kĩhingo-inĩ gĩa Samaria ihinda o ta rĩrĩ rũciũ. Na hĩndĩ ĩyo mũnene ũcio wa thigari agĩcokeria mũndũ ũcio wa Ngai akiuga ũũ, ona Jehova angĩtua ndirica igũrũ rĩ, anga ũndũ ũcio wekĩka? Kĩgĩa na nganja. Nake Elisha agĩkiuga ũũ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wa kwĩyonera na maitho maku, no rĩrĩ irio icio ndũgacirĩa. Tofauti gwa barothi aya maringĩrwo ciama na we nĩ ona kĩama no nĩ akĩrĩa. Na barothi nĩ ũgatũrĩ andũ aya tondũ na gũkũhoera ndũkwĩyonera andũ angĩ makĩrathimwo ũgage kũrathimwo. Tondũ ũyũ ti kũragana oragana nĩ kwaga gwĩtĩkia ũrĩa kiugo kĩario. So na nĩ wega ũũ tũraria haha amũkĩra nũge mwathani ĩkorwo nĩ kiugo gĩaku, ona niĩ Ngai no kũingĩra nyũmba yakwa, ona niĩ mothe no kũingĩra ciana ciakwa, tondũ no kwario kiugo wage gũgwĩtĩkia ũguo kĩhana. Arĩa angĩ mambararagio, arĩa angĩ makage nyũmba cikarĩka, arĩa angĩ nginya mahikage wewe hau wewe andũ angĩ makahika, ona korwo nĩ ũkinyangĩrĩirio thĩ, ona korwo andũ no gũkĩra mayo ũkĩrarigwo nĩkĩ, no tondũ ndwĩtĩkirie kiugo kĩrĩa. Ũũ nĩ kiugo atetĩkirie nĩkĩo ũrangĩrĩirio thĩ, na nĩ ihoya rĩakwa ndũkũrangĩrĩrio thĩ nĩ andũ, ndũkũrangĩrĩrio nĩ andũ makĩambarario we atĩ no ũrakinywo, arĩa angĩ magĩthiĩ kũgĩra nginya nyama ciao, magĩthiĩ kũgĩra mĩgate yao tondũ wetĩkirie werwo nĩ ũkũhona. Ona kana riboti yumĩte ya cancer hana atĩa, ona kana riboti yumĩte maũndũ mahana atĩa, ũrĩa Ngai arĩtie ũguo. Arabu naguo noguo gwakinyire ũhoro-inĩ wake nĩ gũkorwo nĩ mamũrangĩrĩirie o hau kĩhingo-inĩ agĩkua. Makĩmũrangĩrĩria kĩhingo-inĩ agĩkua, akua kĩbarothi kwaga gwĩtĩkia akua. Na ũrĩa ngĩtĩkirie tu noguo aĩko mũno bini aria nĩ ũguo. Na nĩ wega nĩ ngenagio nĩ andũ barothi ndĩ na teso mũno cia andũ haha. He mũndũ athikĩrĩirie sermon ya Sunday, my wife akĩnjĩta he rwĩmbo ainire aramakirie mũno atĩ nake anjire kũina rwĩmbo rũu muthenya mugima atikira muthenya hebe ndina fatarania na rwĩmbo rũu mutumia mũhunjia aririe ona utanahunjio ni ndire connect na rwĩmbo rũu akĩina na to nĩgwe tatotagatha America Sunday atikira nĩ kwamũkĩra ciama no menya mbeca iria fataranagia aciamũkire muthenya ũcio atindire akĩina rwĩmbo rũu nginya kĩama gĩkĩringĩka ona tikuhoro hoirwo ainire rwĩmbo rũu. So na koguo no kũhunjio kĩhunjio barothi nĩ kana nginya nguonete nginya message andũ marako gũthikĩria sermon ino yathira na makarigĩrwo ciama aingĩ ta ũrĩa wathikĩirie ona was it on a Monday? Yes. Imagine na ndathikĩrĩria live after sermon na karigĩrwo kĩama na rĩkoma nĩ ndĩrona andũ atano haha maranyitana ciana kuga Ngai nĩ akũingĩrĩra na rĩkona anajua America kwĩ andũ mokĩrĩte America na nĩ ũtukũ na rĩkoma wokĩra ũguo na nĩ ũretĩkĩria mũthuri waku Ngai nĩ akũingĩrĩra icio mũthuri waku na nĩ ũretĩkĩria Ngai nĩ akũingĩrĩra icio ya mbeca icio irabatarania rĩngĩ na kwĩna mũrimũ ũkũgiĩte nĩ ũretĩkĩria mwathani mũrimũ ũngiĩte ruo rũngiĩte atĩ sermon ino ĩgĩthira Ngai nĩ akũingĩrĩra etĩkie nĩ akũingĩrĩra ndũkerorere andũ arĩa angĩ makĩria we ũkinyagĩrĩrio thĩ ũkuĩre hau barothi na handũ rĩu ke twanjĩrĩrie sermon mũthenya ũmũthĩ hau rĩu na rĩrĩ yes Elisha nĩ arĩtie na mũtumia ũrĩa
ariũkĩtie mũrwe akamwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra ũthiĩ mwĩna andũ othe nyũmba yaku ũgaikare wĩ mũgeni o kũndũ kũrĩa guothe ũngĩenda gũikara nĩ ũndũ Jehova nĩetĩte ng'aragu na nĩgũka bũrũri ũyũ enine mĩaka 7 nĩtũgĩthomete nayo ng'aragu ĩno he mũndũ ũmwe ũtahutirwo nĩ ng'aragu ĩno aya angĩ othe makĩrĩa mai mandutura we ndarĩaga na nĩ nĩkĩ gĩtũma age kũrĩa mai mandutura nĩ mũtumia mũcinemu ririkana aiguire Elisha akĩhetũkĩra gwake barabara-inĩ akĩigua thĩinĩ wake ĩno nĩ ndungata ya Ngai akĩmwĩta barabara ona Elisha ndarutĩte wĩira ahetũkĩire hau ingĩra tu kĩangũrugĩra gacai tu amũbocaga nyue gacai akĩmũrugĩra gacai akĩmwĩta ũguo ona rĩeka mũgate gaka akĩmwĩra hingo ciothe rĩhĩtũkagĩra haha ũgĩthiĩ kũhoya Karimeli ũkĩingĩra ho kanyua caino karĩa mũgate ona mũtumia akĩendia ũguo na ndamũĩ matiũĩ-inĩ atĩ ũgeka atĩ ũgĩthiĩ ũguo ũgĩthiĩ Karimeli ũkahĩtũkagĩra haha ũkanyua cai na ũkareka mũgate tondũ nĩ akũrana nĩ ndungata ndanahunjĩrio nĩyo akũrana mũnabii na ndanaigua niĩ ndĩ mũnabii no marĩkũ mũgĩte agĩkũrana akĩiguithĩka bũrũri ĩkũhe kĩndũ tũrahũra andũ aya ũrĩiguithĩka nĩho ũbatiĩ kũiguithania naho ũrĩiguithĩka nginya thaa ici nĩ ũteithagia andũ aingĩ mũno barũthi na wananyonia message nyingĩ ũtũmagĩrwo no ti andũ othe ũteithagia tondũ ũrũmagĩra rĩrĩ waiguithĩka tondũ haha na kapu ĩrarĩ haha hwaĩ kapu ĩyo rĩ mũthuri athiaga na wheelchair no ahikĩirwo nĩ mũtumia wake hana ũguo ena wheelchair maraimĩtio kũrĩa Nyĩrĩ mahũrĩire thimũ mũthuri ena wheelchair athiaga na wheelchair nĩ ana cerebral palsy no nĩ onire mũtumia na monania kaũndũ bane mũno tondũ mũthuri ũka gũkũ Nairobi rĩ harĩa ambire kũigua etereire ũrĩa okaga gũikara gwake rĩ mũirĩtu akĩhetũka mwanake akĩigua nĩ ũyũ onokorwo nĩ hĩndĩ akinya Nairobi mũndũ wakwa nĩ ũyũ na agĩthiĩ mbere na wheelchair na akĩhinga na mbere na wheelchair akĩmũhingĩrĩria ũrohingĩrĩrio nĩ mũndũ waku so interesting magani wao na ithuĩ na tondũ mahũrire thimũ the other day tondũ he mũcango wekĩtwo nĩ andũ me gaf na marethete 135 na mĩeri 3 nigetha magũre wheelchair ithuĩ tũrabatara balance ya 140 nigetha ikinye 249 mahote kũgũra wheelchair ya fuel irekĩrwo maguta nĩ koguo nĩ cirakĩonekanire na ndiũrĩa ndamarũgirie ndĩna list ya andũ ingĩ njagwo nĩ gũteithia no rĩrĩa mahũrire ngĩiguithĩka nĩ marabatara kwamba gũcugurikĩrwo ngĩiguithĩka bũrũri tathikĩrĩria no imagine mũtumia nĩ mũcinemu Elisha hetũkĩra hara barabara-inĩ no aiguithĩka akũrana ĩno nĩ ndungata ya Ngai nderirwo nĩ mũndũ akũrana bũrũri matukũ maya tũrĩ tũrabatara discernment no mũndũ wa Ngai no ũtarĩ mũndũ wa Ngai no mwĩte no ũtarĩ mwĩte no tũngĩruta wĩra mbere nake biacara no tũngĩruta nawe no ngĩnyitithania nake no ũtangĩnyitithania no ngĩhoera no ũtangĩhoera no ngĩndathĩra no ũtangĩndathĩra agĩkũrana na nĩ gũkũrana gũkũ kwa mũteithirie nginya kwagĩa ng'aragu arĩa angĩ makĩria mai mandutura we ndarĩire arĩa angĩ makĩgio nĩ Asuriata we ndagĩirwo nĩ Asuriata nĩkĩ tondũ nĩ akũranire nake discern na akĩhota kũmenya aca no nĩ ndungata ya Ngai akĩmwĩra aingĩraga akanyua na akarĩa kamũgate o hingo ciothe ahĩtũka Elisha kaingĩra infact gũkinya kĩnda nginya kana ndungata ĩno nĩ njega na tutire ũndũ ũngĩ in fact atĩ Elisha atiarire kana kĩaca Elisha nake aingĩraga no nĩ amenyete atĩ ndamũkĩra ndungata ya Ngai ũguo kĩrĩa kuĩte nĩ ndegwatĩra koguo nĩ amenya nĩ ndegwatĩra kĩrĩa kuĩte ta imagine karirie ũguo jikana no gũtũire tumia tacio agĩkara gwakĩra mũthuri wake na no mĩako mũthuri wake mũthuri in fact akahe mũndũ tũgĩcemania nake kana ingĩendire gũtũgana nake na iko mũthuri wake igũrũ nĩ ngamũhagi mũthuri wake kĩrĩa magania mũno na imagine wone mũtumia waku na mũndũ kũmũgĩta mũtumia ũrĩ na mbeca arĩ gĩtonga na no imagine atĩ rĩu we bũrũri rĩu we atĩ rĩu Wanyambura atĩ aigue mũtungatĩri ahĩtũkĩra hau bara amwetagia kanyua cai gwake o hingo ciothe kanyua cai o hingo ciothe bũrũri no ngĩgĩciria kaũndũ ndakĩnyuire maingĩ mũno amatie nyarĩko atĩ o hingo ciothe akanyua Wanyambura ena kaũndũ we rĩu tiga ũguo agĩikaraga agĩkora mũthuri akĩmwĩra toro ũguo nĩ ndĩreciria mũndũ ũyũ wa Ngai ũkaga kũnyua gacai gũkũ rĩ tũmwakĩre nyũmba imagine atĩ
ndiaena ngerekano So daring. ici muthuri ni muhonoku baruthi muthuri ni muhonoku muthuri ucio mundu murutagira muthuri no ndumurutire gufia muthuri no magania muno ni igana inyui aiko tha ici uhuragira muhunjia thimo maita maingi ukona nginya muthuri ni atetire na muhunjia ni murari nange muno na ne thimo anatikorana hende yo ana de Kenya rĩngĩ ona wĩgafu kana wenja mane no thimu yo koneka nĩ yaririe mũno na o rĩrĩa ũyũ na mũtingĩkĩonana no nĩ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũtĩĩte na to kwenja tũtirĩte mũthuri na igweta mũtumia no na igweta gũkĩra kĩrĩa na kĩhiko kĩu gĩtiathirire borithi no nyitore ndauga atĩ no ũrĩ na igweta nĩ mũtumia ti ũ ti mũthuri na no aiko he kĩndũ kĩrani nĩ ihiko nĩ kĩu atĩ mũtumia na kanyamũ gũkĩra mũthuri mũtumia nĩ wĩkaine gũkĩra mũthuri mutumia na mabiashara ona rĩngĩ mutumia nĩ athurirwo governor wendo unathurwo ona rĩngĩ nĩ athurirwo MP wendo unathurwo ona rĩngĩ nĩ araturwo PS wendo unatuo ona rĩngĩ nĩ CS ĩtũrĩ atumia othe ona thirikari-inĩ nĩ mena athuri makĩna athuri ũndaiguire kũndũ weko hena kĩrĩa mutumia acagũrĩte mũthuri wake handũ na ndirona hena ũru gũcagũra mũthuri wake ndirona hena ũru niĩ baruthi tandũ wanjarigue mũthuri ũcio akiuga rĩu niĩ rĩo ndirikaraga nyũmba ĩno nĩ ya gavana wike rĩu niĩ ndĩrakĩra ta ndĩinũkaga kũrĩa gacegũ gakwa kũrĩa gĩikarage gũkũ nĩ kĩhoto athathaũrĩrwerwo ndika nĩ SRC areraga mũnjĩe kana niĩ njagwo nĩ gũkoma gũkũ nĩgetha ngĩtaũkwo wega nĩ watho rĩu they can imagine athire kĩra mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu my husband niĩ nĩ nyonete ndungata ĩno yangĩ na handũ ha gũkaga ũguo ĩgathiĩ rĩ na no ũkenogete atĩ kanyũmba ndũngĩciria mũtumia ũyũ nĩ mendanĩte nĩ kanyũmba aretha ka maũndũ matagĩrĩire rĩciria no rĩhiũke no mũthuri ũyũ ndahiũkirwo nĩ rĩciria na toro ũguo atĩ nginya mũtumia agũre gĩtanda nginya metha mũtĩ wa matawa indo inya akĩmũigĩra hau atĩ oka-rĩ Elisha akaingĩra harĩa no kile kile gĩtanda wa Elisha hane ho kwenda ndare ndungata icagi irathikĩrĩria kile kile gĩtanda wa Elisha ndathia gũcera kwa mũtumia ũcio wike mathia na Gehazi Gehazi ũrĩa ndamũrika no ndigane Gehazi ũrĩa so kakona nĩ wega kwa ndungata ya Ngai ona wetwo nĩ mwana wa ithe witũ ndũgathie we wike nĩ gũthũkaga thiaga mũrigana tondũ no gwĩtegere gacai kau na no ndũkũranĩte we no wenda kũranĩte na ndũngĩmenya ka ũrategwo na gacai na mĩaka barothi nĩ tũtegwo na tũcai we wahota gũtegwo nginya na gacai mũndũ na gacai na gakati so koguo na rĩu nĩ agĩthiĩ na kĩmwe kĩrĩa kĩngenagĩra mokĩre nyũmba igũrũ rĩrĩa kuonia haha nĩgetha nguonio gwathiĩ na mbere nĩgetha Ngai acoke aingĩre maũndũ make na akĩmokĩra kanyũmba ga igũrũ nake Elisha agoka na agakoma hau mena Gehazi na mũthuri ya sawa ona ũrĩa wakire rĩ ti mũthuri nĩ mũtumia wĩna kanyamũ na no meona ona kabarothi ona haha ketwarie maharĩ karĩa ona tarĩu hwaĩ nĩ amara hutirio gũteithia mũno nĩ atumia ona mwana atumire 60 wike mũtumia kana mũthuri atumia no makagia ma nĩkĩ athuri tũtarĩ givers athuri aingĩ ti givers ona ministry Jesũ rĩ mapiras makĩrĩa atumia no mamũsapotaga ona kanitha-inĩ thaa ici ona niĩ njũria ona arĩa manisapotaga ingĩ mũno nĩ atumia nĩki atumia nĩ marĩ ngoro ĩyo by the way nĩgona mũtumia nĩ imagine mũtumia agĩakĩra nginya rĩu no ndũrĩa ũndigithagia rĩ atumia nĩ givers no gakora nĩ andũ nĩ aingĩ mena mbia atumia nĩ givers no gakora nĩ aingĩ mena mbia nĩ arũme hau no wathiaga atĩa no atumia mena kanyamũ atumia mena kanyamũ rĩu itakĩmenya atĩrĩrĩ kana hima heo nĩ athuri nĩguo ndĩciragia no atumia nĩ megũkũmĩire we ũngiuga ũguo nĩ megũkũmĩire message iria ũkwandĩkĩrwo thimũ-inĩ nĩ ũkuona we niĩ ndirĩ ndaheo niĩ ndutaga ciakwa ti kũheo niĩ tondũ mũtumia ũyũ rĩ tũtirwo athire kĩri na no wega by the way na no wega itanoka handũ enda kwenda no wega bũrũthi atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ angĩeteire auge ndĩna mbia ona ndikwĩra ũrĩa mũthuri rĩera gwĩka kĩrĩ ciakwa ona ngũmwakĩra ndĩ wike mariata kũmenyithia mũthuri rĩacha no nĩ athire kiriboti akĩra mũthuri nĩgetha mũthuri ndakanecirie hĩndĩ ĩmwe rĩngĩ ũyũ nĩ mũbango rĩngĩ no kariganĩrwo haha hena thĩna tondũ menye rĩrĩ mũtumia ũyũ ndagĩa mwana mũtumia ndagĩa mwana koguo mũthuri no ecirie haga nĩ kamũbango wa gwetha mwana na nĩkĩo maretha nyũmba methe mwana no rĩu rĩ mũthuri ta ũrĩa ribotĩirwo na nĩ wega mũtumia ũgĩka maũndũ mangĩ ribotagĩra nginya mũthuri mwĩrage
to no uthie handu na ndukumwirite agutuagire Ona u ngikora ndungata ku arehe gicanjama weka we Nda ukimwita ni aroka Jehova Kete thuri ariko acio ndero me guku Kajaoka athuri ti muthuri riu ndathuri ariko acio ndero me guku okera bara nyingi muno tu ndanerwo Riu nerirwo nerwo ri nake ndambicanire na no gana muthuri na werwo ri no gakibicane muno gakibicane naye muno ndambicanire nake na magiaka nyumba na nyumba ya kona Elisha keje ukomaga na no menya hindi imwe hindi ria riu Elisha mari na Gehazi maikarite ku ri makiona gutire kana gathiaga guku kiona gutire kana no irigite kete ira toka niro ni gaka na we atigo arutia wira tu onaga gutire kana guku Gehazi kimwona ona ndi ndona matiri in fact makimweta Elisha mono re makimweta mwana ukonda tugwikire atia nikio ngenda kuma kuri irio itendo he undu nginya ungeteithio baruthi rugo mundu kumwikira atia riu he mundu ngiruga mana e piu rugo uyu magumwikira atia kimwira ukonda ki akimwira ni ndikonda kirute nikonda tukwarerie kwa munene hini Elisha mwana fimu connected eta una hiyo guo no wega ahuje ntu atukire connected no wega kiria hamuti kono no murate gwarerie gwe commander imati gwarerie gwe commander ki ngwisia ari guru ajarerie ki na nginya matenders macio ni ndikihotete gikeria kimura ndirenda ni kwarerio ndirenda kwarerio akirega itu ni akena tu indo na indo ongiona mundu kwenda bubudu gane mundu wa igweta ena connection yo nake akiriko tiga commandos yo rajira ri ona ngire na thimo yake ona munene wake ni tuwaine munene wa commando munene ko ndia fato ni tuwaine ndia fato kwarerio kana ki no ru ha faruthi ni hangenie muno no makirora o enyewe makiaraniria karumuni karia megitandi ni makomete makindo tutionaga mwana makimweta ru ha ni hangenagi o kari mutumia na kere mutumia wina mihaka yake nona niwe wakanire nyumba no thoma mandiko okiria kirogama murango-ini eno murango cio ni deep hanini tando ni minite wina ndakuria mirango ni mithemba iri hena pethak na dereth o murango wale pethak the Hebrew word pethak kiminite kuhorwo the door of freedom ti dereth so ne sigwigire cia mirango cia Kihibirania so arugamire murango-ini kira geni ne teriri ni angethire aingirite ginya bedroom no ndaingirire so no wega mundu wathikiriria ona kihoro no muhunji ona ngigweta nyumba menya muhaka ginya waku ne ginya na me kodo mugati muhunji ajetire kiria ati nigetha thia hoera muci ndia kuria muhunji murata wakwa egwitwo no mutumia neighbor amuhoere enda kuri garo gaka hindi mubaruthi agitwo uri ugitwo neighbor we tuge we neighbor no Fruthi ni aruga magana ando ni ateithagia Fruthi ndeithia mwana wakwa ndo arithara uge Fruthi na ngari amutwarire kiria kitwo te muhoe na moja mo tani ndi gore muhunjia no me wa ndahurirwo kiria ngithie gutigwo page yako yathire Fruthi ni tando wa kiria mundu kunjuhurira uguo nigetha ati mama ata muteithie thibitari riu no iguite muguo makai ugia kumuteithia atia thibitari keigwa na no iga to ifatari othe uretengera gwika no nginya mbethikirie na thiini icio kurathia atia no menya uguo niguo gwathie na mbere githii kumuteithia kumuhoera ndoka dada tando no anyandikira message ni enda tuhoe tutikanirie dada pastor igira ndandike hinga murango kumbe dada ihubirite gacuka kana ndere kindu kingi agwithire gacuka thi kimura ndurite ngwendete muhunjia ru turathoma karugano gaka ri akirathirwo kira no kugia mwana na akiheo mwana kaido tagaka mwako ugia kirathirwo ne kugia mwana na akigia mwana na we ikara mwana ucio necukire nginya agikua na gicoka akimuriukia ndatine karuga ngu nigetha tukia haikite ati na mwana uyu ari wakiama no cukire kirio ni mutwe by the way nginya kirio mutwe nginya agikua na no menya akua mutumia ugire ndekumuthika nerigire kumuthika augire angikorwo nie ndina ndungata ya Ngai goko ndemiakire nyumba ndingethika mwana uyu aiko mwana uyu no wakiama na ndeteririe mwana ndiagite ndikumuthika amoire akimwigirira gitanda-ini kia mwana ndungata ya Ngai akimokomia hau agicoka igithie Karimeli kuria thia kuhoya Elisha athie mwire mwana ni akua nikana hau niho Gehazi ari hafunjo agiragia mutumia guthii gwikiria na Gehazi matirie ngatho angigiria enda guthii kunyita kuguru kwa Elisha na eneo makoma gwake imagine makoma gwake enda kunyita kuguru kwa Elisha na makomaga inu magi makoma gwa na nuwe ma gitanda no mathondekeire mari ya gwake na mutumia uyu hena kiriro
no Gehazi ni atumuthiurio kana mwana no mwega muthui no mwaki we nega tada mutumia ni mutumia ni morongareru ni mutumia we na mihaka yake na ti andu othe aheaga ndeto ciake ndirire Gehazi mundu mareragerera enda kuhe report no enda kuhe ndungata ya Ngai iria ndicanire niyo Ngai etite niwe ndakuindania nayo na agithii kugwa maguru ni getha ndirire haria maguru ma Elisha Gehazi agiuka kimunyita kimuruta na kuu Imagine ndire okete na kireji haria tandu akimundu ena indo akirugomia ngari yake haria uguo marathi githi kunyita maguru kazi kimurasa Gehazi wariganirwo mukoma gwake wariganirwo no muteithagia ni ariganirwo na ndahoya ma ndukana korwo hana Gehazi wateithio taru paro thitawe uko tugana Gehazi ingi muno mundu uriteithia arige no nginya no muteithirie ona riu ndarenda ona ukiona tarathi guteithika handu hangiri ni tarakunyita kuguru tegocokio na thutha akiriguo uguo niguo Gehazi akire mutumia uyu na makoma gwake gitanda giake maria gwake metha yake mutawana wake no aragucia nginya Elisha kimwana satiga na mutumia ucio he no ndo Ngai ahithite murekereria tu rekioke riu nake Elisha no akomakanite andu riri agitaririo mwana koja muri ni ndakurite ndenda mwana ndia ngurite ni ngiti wandathire ni ndia ngurite ni o ndaiganire no we ni wandathire mwana we ni takwirite koguo icio no ri shugurikira akera Elisha akioya ruthaja wake uguo akira mutumia thi ate thi na Gehazi aigire mwana ucio kiria ruthaju Elisha na kana kugeria mutumia mathie nao Gehazi oyo kuruta kira ona ekono wetekira kimurasa kituthie nginya nawe na no ona ningiwa no uguo eta ndoriri mundu uyu wakuruta haria maguru-ini ri waneo athiaringe kiama atia na ne nginya ni akumenete ni aguthurite no gwetagira uguo baithe kirage koma kene kira kiragenire atiriri amure tuguthie nawe ni magithire karona kuna ni kiwi athire agikiigirira kiria na kiama gikiringika na mwana ucio gika atia agikiriuka riu kuma hau ri Ngai akereria Elisha no mutumia uri ateithia Elisha na rugoma nake Ngai akereria Elisha ni gukugia na ng'aragu ya meka mugwanja no tando mutumia uyu ni arogamite na Elisha Ngai akiona mutumia ni akumuhitha koguo ng'aragu ino igiuka eriwo wethi wehithe aya angi makihurwo ni ng'aragu aya angi makirira aya angi othe makigia na mathina wenda na mathina we mwenyewe Ngai ugire ni kumuhitha na futhi no Ngai ahithaga andu na ni hoya na ko rathikirie ngiri mundu mandira kori ha maundu ma mugwanja Ngai ro hitha family yaku thino mo he undu ngika he guteithania ugiteithania Ngai akuhithe ringi no urute 50 taisi urateithirie mundu tocio family wa muthenya wa ira Ngai akuhithe ni tando wiko kiu kiria giatumire mutumia ahithwo ni kurugama na Elisha we urugamite na igana tokoma no urugamire na mundu mwana arehirwo haha Frozi ugitangatha maruta 50 akiruta 50 thigereria 50 no tume hindi ya thina Ngai agakuhitha hindi ya ng'aragu ya meka mugwanja yoka mutumia ndakorirwo ni ng'aragu mutumia uyu aya makire mayu mandu turenda niki tando Ngai ariria Elisha hau tuthomere hu Frozi neho nenda kuoni mundu mugwanja mahanika Ngai akuhithania riki oru na ihenya muno verse 1 now na riri Elisha ni aritie na mutumia ni aritie ari nake na tando ake to nero gomita nake uria ariukitie muruwe karona ko ndatariria no mwira atiriri ukirothie mwena andu othe nyumba yaku abotige marathi nao andu othe nyumba yaku koguo no wateithirie Elisha ni mutumia no guteithia kuria teithania ri kuhonokia nyumba o wiki kana nginya nyumba yake tamaka no uteithie mundu wa ndigo haha tamaka no uteithie mwana utarehota tamaka no rute mbeca uteithie mundu wa thibitari ohonokie nyumba yaku yothe mutumia uyu nyumba yake yothe borothi ahonoka tando ni arogamire na ndugata Ngai no teithie mundu na by the way ndukana noge guteithie mundu reka ati ndukana noge tando mundu fulani ni kuigwika ati ni ahingirwo nyumba no uge we mwenyewe ni kuruta ngirisi igere uyu ateithirie Elisha na nyumba yake yothe ni tando wa giko kiu ikihonoka thikereria uria wothe wikaga Ngai ndariganagirwo uteithio wothe wanateithia na futhi ndigwo tandiraria andu me haha ringi mateithanetie muno na makona Ngai tatara maririkana thikereria ni kuri ukang'aragu hindi imwe no wende gakuhutia andu ni makareaga mai mandutura no wende karia andu makareaga ciugo cia ndigi no wende karia niki ni tando hegi ko wekire giato muririkanwo mutumio aririkanwo tando uria rugamire na Elisha ndaria umuthi Ngai arokuririkana Ngai aroririkana ciringi yakwa na ruta ugeteithia undu anateithio haha
Undu na barothi nike. Kautege ndo mana rogoma na studio no yaku. Indi. Kono mundu ugende nda rogoma na kamera. Kautege ndo mana go support kinya movie ini. Aha. Kautege ndo majoinete kinya hare kinya YouTube ini. Dikereri is not in vain. Ogworeka. Manoko gia ngaragu. Irayo mai bandu tura nowe. Ngai akohithe. Hiyo ndio demo shunemu. Wana kiruga na no motungata maingi muno. Ini. Ana brodi tawe. Ana brodi nyambe koria. Oi. Henga guige kitaga kuhutia. Ndo igire nding'ang'anaga. Ndatigire kung'ang'ana hindi ndamenyire thiri. Konya ungikang'ang'ana atia. Andu makijuria watige kung'ang'ana atia twire na ndire gutiga kung'ang'ana. Ona andu makirigetwo ngai uria ari kana muthorere waku. Andu makarigwo niki. Ndumere we mucio nemu. And I'm so silent. Ini. Ni andu ingĩ ohete kamugate. Ni gukundia andu mai. Ona ngire barothi ri. Mathondekire tunyumba ke twarie ma. O mutumia wekite ni wikite guo. Nawe kwagia ng'aragu. Elisha no arikuhithaga. Arikoraga wihithe. Utathoma hau ringi. Ni hega. Ati na riri. Elisha ni aritie na mutumia uria ariukitie muruwe. Maritie nake he. Akamwira atiri. Akamwira atia. Ukirothie mwena andu othe nyumba yaku. Ugaikare wi mugeni. O kundu kuria guothe ungienda guikara. Anywhere. Tamutige. Guru. Tugathake na bacio. Ono kone Belgium. No gwetikirika ni Belgium. Ono kone Canada no gwetikirika. Ono kone America. Kuria guothe we ukenda. We sagora kuria urenda. No guthie. Niki giatuma etikiro ni kundu guothe enda guthie. Ni giko kiria kire. No wike giko. Maro macio turite wethete. Maitari. Moke. Tacokera ero nero kuria guthie. Barothi ukara hau ni hega. Ni tandu andu aria menda guthie maburi ma nanja. No wega umenyage. Hegi ko ngika gigutetere Dubai. Hegi ko ngika gigutetere ginya Israel. Niguo. Hegi ko ngika gigutetere ginya UK. Ukuro ku ndurang'ang'ana. We wathie UK maundu me sawa muno. Niki tandu hekana gataragia warugamire nako. Imagine to cio utire 60,000 wiki. Mundu ucio kwa guthie kuri guothe arenda niki. Ona ni South Africa kamwetekera. Mundu ucio ndeko na mabiashara South Africa, mabiashara Uganda. Tacokere vile kifasi. Riu kwa umenya tari mundu wothe uracangirira. Yes. Urakuragira mundu wheelchair ya kuhota guthie. God. Guthie atia we wage guthie. That's the thing. Eno mina flood dikanda utari ha. Ciana cicire hende cere weroini. Ngai ciri cirute na getha hekaro yakwa. Eno mina mande kumugete atia. Kuyo mahanire kindu gitagwo budget scheme. Budget scheme cio cia thondeka iratu. Eno mina mande kumugete ciana cicire weroini. Maguru mao matimbire. Tondu ngiruta kiratu maguru maku maimbe. Waruta kiratu nake Ngai akagitira maguru maku. Ndungiruta musumari wa nyumba ya mundu akagirwo haha. Ndungirugirwo mundu nguo nae wage nguo. Acha. Kageri kario heanaga ri Ngai ucokagiria nako na akambatira gakindiro gaitikiriro kiriguo Ngai ekaga atumaga andu marehe kuri we wateithie nake Ngai agagutumanira buruthi ndenda kwereria tu kirathimo ndaika imwe inyu murathikiriria na wanaroga mana studio no ndo na handu haha buruthi na tangatha ndo no karogo managuo ndaria Ngai uri wanikanire muci no muke muhitha arokuhitha tacokera tukira ba kifasi uringi ona kabata ya kwaria maundu maingi no ni hega na riri Elisha ni aritie na mutumia uria ariukitie ni aritie nake tagu ni arikitie mwana wake akamwira atiri ukirothie mwina andu othe nyumba yaku akirothie tikeria giko kiurekire kirotuma nginya muthirwo kunoko tu muhonoku aririkanu ona kwa nyua njohi pio ona ko mutiguanaga no wike giko rikana ni mutumia wike ruto no nyumba yake ni rahonoka yothe tamakahe undu ngika uhonokie nyumba yaku yothe is not in vain guteithia mundu toro uguo kurugama na mundu toro uguo kurugama na mundu tena mathomo toro uguo he undu take guthoreke kama iki gaka ai ici mundu aragwikira thiko ici he handu turora no yakiri haha ne gakiri muno kari thauti yaku irathie kiuraga ici ne karorwa muno kwaje gikiura hau thirigu haha ndiraria haha riu guguo ri hau aingira ha kundikiria ri kwaje ruga kwaje no mene hena kiria twekirira handu thauti itekurwo na hanini bas kwaje gikiura kwaje haha ndiraria niguo haha na weri Sugu fweto na mundu wateithia ni mutumia. No ne keke honoka nyumba yake. Nyumba yake yote. Mutumia wateithia no nyumba yake honoka. Weto kono wateithiria haha.
tokona twari ringi kwa hiramu Niguo. ugiteithia Eh. ringi kora kwa muthurio haha okira hakiria Ĩĩ. ugiteithia ringi kore kwa ungi haha ugiteithia thikiriria tamaka kwi muthenya oroka na nduri haraihu arenge makirira ng'aragu we ukohonokia nyumba yako Frothe ndienda hariri hau hariri kuri guothe urenda Okira uthie mwena andu othe nyumba yaku hau niho okira uthie ugaikare wi mugeni o kundu kuria guothe ungienda guikara ate okira uthie nona kuri ungienda ko ero we ni uracagura urenda ku urenda Dubai tie urenda ku Uganda ndothi Uganda urenda Kitale ndothi Kitale urenda wikaraga Thika ndothi Thika ero kuri uguthie yani kwi grace ya nairwo grace yo yatomaga etikirike kundu guothe guthie niki kire barothi tondu ni arugamite na ndungata kiria giothe wikaga na ndenda kuga giki ni kigongona warugama na mundu ucio wanateithia to ndungata tu ya Ngai andu ucio wanateithia ha ono ucio wanateithirie hwai ndari undu uruwetikirika kuria guothe urenda gwitikirika na ri marabatara marua murogia marua tondu uria mwana irutira arafu basi urauga atia kuri ungienda guikara ni undu Jehova ni etite ng'aragu na ni guka bururi uyu inine miaka 7 riu aheo revelation maundu matanoka we ateithio matanoka na aheo solution uguo niguo Ngai ekaga angikuguria ginya na iroto akorwo kindu giguka no wiko u angikuguria ginya na cioneki na bado tutiriganirwo andoni hi ndira after wikira kana mukare tu iroto cioritio anani jo ndumeirwo natika ndiko ma refresh tura ma refresh aga nitamenya niyo topic iria turaingira eni rogama yogu hakuhe topic yo ni turamire na dimension yigi turenda kuririkania aria me kumaundu maya tuona cover yes tondu matiahotire kumwona bathi no menginya ndu hama ni kiria na mengi arafu no menginya hende tuti bathi ni twetokera iro to studio asa twari nyumba twekara nyumba gwako ate mundu ucio akirwa atia akirwa atiriri ni undu Jehova ni etite ng'aragu yes na ni guka bururi uyu enine miaka 7 ero ng'aragu ya miaka 7 arafu nake mutumia ucio agiukira agika ota uria uge wa mundu ucio wa Ngai watarie nake agithie na andu othe a nyumba yake agitura mugeni bururi wa Afilisti miaka 7 no nathire ku riu athie ku kwa Afilisti na mi Afilisti mariki thu cia Israeli nathie gwikaraga ku gwathu 7 years nginya etikirika gwathu tondu njira ciaku ingikenia Ngai atomaga nginya thu ingie na thayo nawe athi guikara gwathu na itira moria acagura guthie ko kwa Afilisti nathie kuo na ikara ku miaka 7 na ndarahota no ni ahitho ni Ngai miaka 7 niki ni uri ekite arafu gikate nigetha gwete maundu manene 7 years yes ahitho aha na gwikinya atiriri ati miaka yo 7 yathira mutumia ucio akihunduka so kwenda huni wa makagia yathira menyirete ni yathira kataraga kataraga ti wa mbere no wathira wa keri miaka mutonere to ni miaka igana ero to ku guthio miaka 7 na ndio mimi Frothe no miaka ya ndomu bila makigo maende gwikara tu America miaka 7 masoke no magikora ginya yo miaka 7 ndiri matema ntemano he mundu nderire ona ni kuria ndauta grace ni yathira nda feel grace ni yathira he ngorugeia gutumaga na ndatwa itwa ria kuma na ni nda feel ti miaka ngurura kana niki but grace ni yathira koja umbi hindiria worship aya batite kwa bata na ngigwa ndina thayo ni undu wa itwa riu ndatuire Faruthi mundu uyu mwarwa wa ithu uyu ri kira makinete riri ndikonda kuga tandu he andu mangiuga kiria tatiga tuthome tuone nawe tuthome nawe tuone tana gwetore ndeka gweta ati akiuma bururi wa Afilisti yes nake akiumagara agithie guikara gukaira muthamaki ni undu wa nyumba yake ona undu wa githaka giake tatiga ndikiririe riu mutumio ari kwa Afilisti miaka 7 yathira ri ngwiciria na iguire report tanona chapter number 7 already ni kwaririkano na indo ni cianjia andu manjia gutonga ni kwanjia kugurwo ginya mutu wa ngano uria muhinyu maundu ni magirira ngwiciria na iguire rikai ni aririkana itura riri
nä iguire nä kwega atä ona ndä ciä tandå na communication na Raisa rä rä ngä Raisa nä amå hå rire thimå nä kwega rä woka ona iri coro mwä rä te hithe rä rä ngä akä mwä ra haha nä niä ndä rä gwä timandä må gä te rä ngä na ndä gå gä hä tie må no akä mwä ra nä kwega å ka na agä coka rä u acoka na icio mwe arä na kä hau nä ho nä renda hau nä indo athiä kå må thamaki amå thaithe nake akiumagara agithie gukaira muthamaki athia ukaira muthamaki ni undu wa nyumba yake ni taro nyumba yake ona undu wa githaka giake ko aina nyumba akite no rike nyumba yo no na kanyumba karia karia Raisa na ni taro githaka giake no urauga uguo ni mutumia koguo ni mutumia wakite na Kristo no gwaka no gure mugunda angikuru aina nyumba na mugunda ici ni cia bata muno nawe ndokwaga nyumba na mugunda na riko kwenda maruga ime ndokwaga nyumba na mugunda ai kwenda nyumba na mugunda ndokwaga nyumba na mugunda yo ndiratheka toko ne twagwita haha ari yo hinya ndarwa ri thithi nyumba na mugunda ini ki barothi no mo gukua no meto ugu ndokomenya kandira hutio eni nyumba na mugunda no kono no umwe wao waigua haha ugukua nyumba yo na mugunda na kile mugunda ucio wingira ngati au ni haingira na we kira makeni atiriri aina cio tau ni agurite na gaka no agicoka gitunywo riu itandu miaka mugwanja ri no ikaraga kwena mundu gwikara ku ni urire na no mugunda ri no maremaga riu wathi ku muthamaki auge acokerio mugunda na acokerio na ni ukona mugunda ucio no aremagwo he andu marema mugunda wake koguo hindi athire he andu mokire makenje kurema mugunda wake ngikwi andu mararema mugunda waku aha haja ngikwi mugunda waku rire na ndu waneo na ngikwi na ici he nyumba wakithirio we murimo na ndu watunyirwo ne ikaragwo Gukire andu ha borothi matunyetwo nyumba ciao na migunda yao kwatunyirwo mugunda utunyetwo itoro gutunywo mugunda ni akire mugunda athia ku muthamaki nigetha acokerio nyumba yake na acokerio mugunda na futhi ndirigu ni tanguraga ndigo tangwiri ndo mathike aikonwo tunyirwo mugunda uria ma wa gutunyire ndekugia thayo nginya ucio mugunda akunengere uria gutunyire nyumba ndekugia thayo nginya nyumba akunengere iyo ne yaku hakire mutumia uragorire kwenda na mutumia kwenda mutumia wa hutiro hana agiteithia hindi imwe muno ati marakithirie nyumba mane anire milioni 6 nigetha makero nyumba na yarika ti mareo no mwangere ingi 3 ero nende ku mogere ingi 3 ko ti oguo ri macokerio mbeca ciao yendio hindi yo ri yakithitio miaka igana miaka imagine tikiriria nyumba yaku wakithitie ndogutunywo na ikono watunyirwo urocokerio nyumba irege mundu wothe uringiraga irege nginya mundu wothe uringiraga nginya we mwenyewe gwitikire mugunda ucio no we gwitikira tiri ucio no gutetera na riu nikira to matheri ubarothi tuko kwina andu matunyitwo migunda nikio ngi andu maumuthi u rege no mekwendo kambuni cio ndetetai barothi uko nacio haha gwi kambuni cia migunda njoru ke tutige kuhitha citunyaga andu indo citunyaga andu nginya taitu kuna mundu agurire mugunda na nginya ndariona thairu I have solved so many cases. Kana goka mugunda ucio koko wendeire andu ana wako muranga na muriana tono kire madam ngora huri falo thiriana kugura mugunda kambuni fulani ngure ndamura we ni ndiendagia neyo ndike kwa kana njega kana ningi ndokienda giko comment kindo toy sokera hau ni hega we atena ke mutumia ucio okay hau anyumba kwaja ni hega na gwikinya atiriri ati miake o mugwanja yathira mutumia ucio akihunduka akiuma bururi wa Afilisti yes nake akiumagara agithie gukaira muthamaki ndikana nyitha na nikigwisia mutumia uyu atenda gutego kwarerio he commander aragithi direct wa muthamaki
nĩ ũndũ wa nyũmba yake endaga acokerie nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake tando nginya mũgũnda wake arabu rĩu tũthi kuma hau twarie rĩu kuma hau na rĩrĩ mũthamaki agĩgĩkorwo nĩ kwaria aragia na Gehazi ndĩrenda rĩu tũone ũrĩa mũndũ maingĩranaga arathiĩ kwĩ mũthamaki agetie mũgũnda na agetie nyũmba hĩndĩ ĩyo arathiĩ rĩ mũthamaki nake rĩ mena Gehazi mararia ndungata ya mũndũ ũcio wa Ngai akamwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha he ũhoro wa maũndũ mothe marĩa manene Elisha aneka rĩu ndĩrenda kũnĩũrĩa Ngai ngagĩra maũndũ ma mũndũ tondũ ũyũ rĩu nĩ acoka kwĩ mũthamaki enda acokerio mũgũnda na nyũmba no hĩndĩ ĩyo acoka rĩ nake Ngai nĩ aingĩrĩire ndaramenya Ngai nĩ aingĩrĩire aca Ngai atũma maũndũ maingĩrane ũũ agĩcoka nake mũthamaki rĩ marĩ na Gehazi arĩ Gehazi atĩ ta njĩra atĩrĩrĩ ta njĩra nĩ ciama cigana Elisha aneka agĩkorwo aramũtarĩria no na mathĩna marĩa mena andũ ũrĩa matunyĩtwo still waiting for a certain circle to refund our money. I'm a victim of kunyang'anywa a plot that I bought for my mom. Mimi gana na shamba. Esta ni ajigwa no arajira ndimwirire ka ule kambuni fulani. Arugate zingine tu ni makesi tu ati umekuwa nazo tu. Nakwira. Nikio faro. Andu mangiruta mawira haha irio iria matunyitwo nginya mbia cia kugura migunda ĩyo ugatumira baba wanyu kana mamu wanyu agaciria deliberate gathi uguo kundura mugunda na mbia ni ciathii nona madamu we haha arahire rugano ndiramaka anyitaga mbeca ngo mwisho wa mweri arutite wira mĩaka 3 na nĩ rĩho mbeca njaga nginya ngiri igana rĩa no gutire mbeca rugamaga moko taru farothi rakiuga ati he murata wa ndikonire milioni 4 milioni 4 toko Ngai atumani ni tando andu atatu hafana na ndakuri fraud ugikona kiwe kiheano Ngai akoragwo nete he andu igana ona na no atumani tando andu igana ona haha fraud ni ndina ma that's the thing kana no gukwira that's the thing ka kweru moko macokiro migunda yao nyumba yao ngari ciao mbeca cio matunyiro tando Ngai no nginya acoki indo icio Ngai ni akuingirira ndenda kuniura Ngai ingirira haha ri nigetha gweta maundu ma na hinya fraud nigetha andu amatithike to ndona he andu mararira tha ici hendo togweta maundu macio kironda giacoka kironda kirathire uru Ngai kwanza ndarikana mutumia ahorire thimu kijira muhunjia ni muthuri ati atomire iniro nginya mundu agituma nginya kiano ta mundu agwitigira gutumagira iniro ati mwakithie nyumba nikirika no ka koma nyumba ya kahoro ri akora nawe iniro makoma matiuragio Ego ni hego ateirwo. Rĩu gwete ndona kĩro kĩruga rũthi. Tondũ mbicara na maindiro. Ati umahaigo kugea yuma geinya. Rĩu nĩ ũkona ta rĩu nĩ ũgwĩka ate hau. So wathiria ate hau. Thikĩrĩria ndenda ũhende kĩcio ndigarĩtie haha ngwoni. Tondũ kwĩna andũ thaa ici megũcokerio mbeca ciao. Na gũkinya atĩrĩrĩ. Ati o hĩndĩ ĩrĩa aheaga mũthamaki ũhoro wa ũrĩa ariũkirie mũndũ ũrĩa wakuĩte rĩ. Mũtumia ũcio wariũkĩirio mũrũwe. Ũyũ wariũkire mũrũwe agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake ndikahe ndaruga fraud hau ũguo. Haya mũtumia ũcio wariũkĩirio mũrũwe agĩkaĩra mũthamaki nĩ ũndũ wa nyũmba yake ona ũndũ wa gĩthaka gĩake nake Gehazi akiuga ũũ atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ mwathi wakwa ũyũ nĩwe mũtumia ũcio nake mũrũwe ũrĩa wariũkirio nĩ Elisha nĩwe ũyũ nake mũthamaki ahoya mũtumia ũcio ũhoro ũcio akĩmũhe thikĩrĩria rĩu mũthamaki korwo Gehazi atĩrĩrĩ Elisha rĩ nĩ toni ũrĩa aratũrathĩire irio na rĩu tuona irio ta njĩrĩrĩ nĩ ciama irĩkũ aringĩte akĩona niĩ ndĩ mũira nĩ njũĩ mũtumia ũmwe ariũkirie mwana wake hĩndĩ ĩyo kiuga ũguo ũcio mũtumia ũkĩte na kana karĩa anyirĩire ũguo athiĩte kĩ ta imagine Ngai kũingĩra maũndũ mutumia nĩ angĩang'anire mũno gũcokeria indo no Ngai ingĩrĩire agĩtũma maũndũ maingĩrane thikĩrĩria Ngai ũrotũma maũndũ maku magĩrĩre tondũ nĩ akũingĩrĩra Ngai ũrĩingĩra visa yaku Ngai ũrĩingĩra kesi yaku ya mwana waku kesi ya mũthuri waku Ngai ũrĩingĩrĩra aingĩrĩire ha mwathani agĩtũma maũndũ maingĩrane ũguo na mũthamaki akĩrĩa nĩguo itarĩria gwathirĩte kĩmũtarĩria ũrĩa mwana ekirwo mutumia rĩu rĩ ona kĩana kesi yake mũthamaki rĩ ai arabu hau nĩ ho rĩu na tondũ ũcio mũthamaki agĩkĩmuonereria mũndũ ũmwe wa arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake akĩagĩka atĩa akĩonererio akĩonere
akenerio mundu kumuteithia ngai ora tumonererio mundu guteithia ngai ora tumonererio mundu ngigutwara haria utangihota guthie akenererio ni muthamaki erire officer umwe we uria no uria no kundina kisi yaku ni ati mutumia weka nigetha mundu mayekirwo uguo ni ngai wengirwo baruthi manenga waingira athi handu wengirira ni ngai wiguthie tigo uguo eguthie agwitetera eguthie akwiyaririria tondu wa mugunda wake no ru muthamaki ngai akorwo banganitie maundu gwakorwo atakinyite kuria ni araririria office kuria arathie no arariririo oro tuika topic ya kuria arathie oro menyekana tondu rakinya Amerika masira mangi akiri ngai yo ngai ingireire ni ngai ringi wiko njera na ndima ringi brother injera na ndekiri uguo ni mundu wa muhithiri na ndekiri uguo ma ona ndanyitire kana ndekiri uguo ona ndamuragire arabatara tu ngai aingirire arabatara tu ngai aingirire tondu ngai atangeingirira no atore njera miaka mingi muno tondu kina mbeca cia kuhakana ma ngai ni ekuingirira kesio kiondu kiu ngai no ekuingirira haingirire akionere gwithia atia akimwira atiriri cokithiria mutumia uyu kiria giothe kiari giake ona maciaro mothe ma migunda yake atwituika atia cokithiria kiria kiari giake cokithiria kiria kiari giake thikiriria we haha we YouTube na reme uka kwirorera nenda gutangatha ngai oroathana kuma umuthi cokithirio kiria giaku I know kuna ndu thaici megwitikia mandiko ma uguo mahana ona nduka mataura no ndungi manyiti uguo mahana kiria giaku urocokithirio kana muthuri waku urocokithirio kana mwana waku atunyirwo urocokithirio etaruke andu magire ciana matishiragia ginya kona ciana ndakwira urocokerio ginya mwana ucio kana mutumia urocokerio mutumia ucio ngai arotugocokithirio kiria giaku kiyitwo kiria giaku githiete urocokithirio arafu ona maciaro mothe ma migunda yake ruku nikio kiramakia ti migunda yake miaka ino mugwanja ri ni yaciaraga ati maciaro macio ri mothe miaka mugwanja ndikire barothi angi miaka mugwanja matiagethaga to kwena ngaragu bateria kindu no we mugunda wake niki tondu mugunda uria ri ni warutaga kindu araica karira mugunda ucio no nginya miaka iri ndurigi matagethaga tamaka wake gwatukire ti wina income teni ukuingiragia githe kwanja riu mothe no maciaro tu ni maciaro mothe ma migunda yake koguo migunda yake koguo ti umwe tacokera hau baruthi anga baruthi ni rahunjia we cokera hau to mathomere mundu bati kugena mugunda umwe so akimwira atiri cokithiria mutumia uyu kiria giothe kiari yake ona maciaro mothe ma migunda yake migunda koguo ndari na mugunda ari na migunda urogia migunda ti mugunda migunda na maciaro mothe ma migunda yaku matikora maciaro kiria gibati kuma mugunda-ini waku orokiamukira tarikie riu gwata o hindi iria athie akiuma bururi uyu nginya umuthi ati kuma hindi athire maciaro macio mothe no menye ni ngara kwari no ate yake ria aciaraga nginya hindi yoka mothe maciarite me kelo mugwanja nginya hindi nginya hindi yo yani ari hukindo giothe ni acokithirio barothi no arikia bacio tarikia wega na riri Elisha agithie Dameski tigana kuu rera bacio tu tigana kuu ri twarikia ithuĩ hau ri cokithiria mutumia uyu kiria giothe kiari giake ona maciaro mothe ma migunda yake gwata o hindi iria athire akiuma bururi uyu nginya umuthi barothi niki gĩatũma mutumia uyu ngai ngire maundu make na njĩra nene ũguo tondu ari mutumia wateithanagia namo maciaro make ma andu aria angi makiurira thi matiurire thi kwina andu ndoka kwariria guteithania ku guteithanitie maciaro matikurira thi guteithania ku guteithitie maciaro matikurira thi tondu ngai no nginya onekane no nginya ke maundu mega ndumwitikirie muthenya umuthi wone uria gwika ndumwitikirie muthenya umuthi wone uria ngai ekuhotana na futhi ndenda kwira mundu ndenda kwariria maundu maya ndenda tutikirie undu niguo kuhanika kuri we daisi tukihoya ngoni maundu maria mekuhanika futhi ndenda ngoni maundu mahanikire kwi mutumia number 1 aoperate na favor ya ngai undu uria kirwa tumira agie na favor tondu etikire kundu guothe athiaga we ungiatuikire na uteithanitie uthii kundu gungi no kuhuruge huri na kuingatwo
no we nĩ tandũ wa gĩko kĩrĩa aena favor kũndũ guothe athiaga nĩ etĩkĩrĩkaga. That was number 1. Koguo nĩ tandũ hingo ciothe bũrũri Ngai ingĩingĩrĩra maũndũ maku operataga na favor ya Ngai. Ngai ingĩingĩra family yaku yoperataga na favor ya Ngai. Ngai ingĩingĩra ciana ciaku cioperataga na favor ya Ngai. So the first thing nĩ operataga na favor ya Ngai. Number 2 operataga na tha cia Ngai, mercies of God. Tandũ nĩ kũrĩ atĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ atĩ wendehagia andũ arĩa angĩ nĩguo mehagia nĩkĩo mareka atĩ nĩ tha cia Ngai cia mwĩgire ũguo ahanaga. So ũndũ wa kerĩ wahanĩkaga ũrĩ we nĩ tha cia Ngai cia mũguĩrĩire cia rigũrĩ mũtũrĩre wake. Ũndũ ũcio ũngĩ arĩ na divine protection. Aya angĩ makĩthũcigio kũrigicĩrio nĩ Suriata, we ndarigicĩrio nĩ Suriata. Arĩ na divine protection. Tondũ Ngai ingĩrĩra maũndũ maku, you enjoy divine protection. Not only the mercies of God, not only God's favor, but also divine protection. Aina divine protection. Aya age magĩũkĩrwo nĩ thũ, we ndokagĩrwo nĩ thũ. Age makĩng'ang'ana, we ndang'ang'anaga. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyitwo hano wega mũno. Divine, not only protection, divine connections. I enjoy a divine connection. Mũthamaki ugire atĩa? Akĩmuoneria mũndũ ũrĩa no gũteithia. Tondũ Ngai ngĩra maũndũ akũheaga divine connections. Agũconnectaga na andũ mangĩgũteithia. Andũ mangĩtũma ndũkanaiywo rĩngĩ. Andũ mangĩtũma ndũkanokerwo rĩngĩ. Divine connections. Divine connections. Agĩconnectwo tondũ Ngai ngĩrĩra ũgĩaga na divine connections. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno. Ũenjoyaga overflow. Ũenjoyaga overflow. Nĩkĩ? Mũgũnda wake kwĩna ng'aragu no aheirwo magetha mothe ma mĩaka 7. That was divine overflow. Akienjoy divine overflow. Na mũndũ wa mũsafara ũthithĩra kwĩra mũndũ nĩgetha anyite wega mũno. Akienjoy the speed of God. The speed of God. Yes. Bũrũri mũndũ nĩ angĩang'anire mũno. Ũtagia andũ ũrakĩgagana. Angĩang'anire mũno. No rĩu thaa ici athiĩ harĩa akora mũthamaki Solomon aheanwo erwo ihenya. Kwĩna tiga ũguo. Kwĩna tiga orathoma ya gĩthongo rĩu ĩte. Ya gĩthongo. Atu shughulika kesi yake ihenya. Nĩgũrirwo. Kesi yake mshughulika na ihenya. Yani ndio mũndũ specific. Tieni ate totote aume haha ati umiti dio. Ati umiti. Ndio leo ndiraga nacio. One ame harieri. Nĩ we. Anataka gũthiĩ kũndũ kũngĩ ũcio no kũmũthiĩra. So that was the speed of God. Ngai ara gũthiĩra. May you enjoy that speed. Ngai ũrũingĩra maũndũ maku. Noguo nĩguo ndĩra tũhe mũthenya ũmũthĩ. Nĩ maũndũ maya. Bũrũri. Ketũhoere andũ aya. Mwathani we ũtũraga nginya tene we ũringaga ciama we ũhotanaga. Nũgeta ndũ ũtugi waku, nũgeta ndũ amagania maku. Andũ mũthamaki nĩ umendete. Kuna andũ mũthamaki maratũrĩra thaa ici matunyirwo mĩgũnda, matunyirwo nyũmba, matunyirwo mbeca, matunyirwo ngari, matunyirwo nguo, matunyirwo indo cia baba. We waingĩrĩire. Mwathani we waingĩrĩire. Mwathani mũtũrĩre wa mũtumia mũcunamu. Jehova ndari ona nĩ ũraingĩrĩra. Aya mũthamaki nĩ ũramatetera. Aya mũthamaki nĩ ũraingĩrĩra maũndũ mao. Jehova nĩ ũratũma macokerio mĩgũnda ĩyo. Mũthamaki ndatangatha kũndũ matemanĩyo titles. Mekonio nginya titles cia mĩgũnda yao. Kwĩna andũ mũthamaki ngari matemanĩyo Mwathani nginya roho buku nĩ mekonio kuma ũmũthĩ. Kwĩna andũ mũthamaki thaa ici maratũthikĩrĩria. Maũndũ mao mathũkire tondũ matunyirwo indo. Ũrĩa mũthamaki waingĩrĩire maũndũ wa mũtumia ũyũ na gĩtũmage na restoration. Mwathani ndaria restoration thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ. Ndaria restoration thĩinĩ wa nyũmba. Ndaria restoration thĩinĩ wa family. Ndaria restoration kũrĩ andũ Mwathani. Ndaria restoration Mwathani angĩona nĩ mĩĩrĩ yao kwĩna moruo mena Mwathani. Ndaingata moruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. Ndaingata moruo thĩinĩ wa moko mao. Ndaingata moruo thĩinĩ wa Mwathani mbaru ciao. Ndaingata moruo thĩinĩ wa mĩtwe yao. Jehova mũndũ wothe ũrwarĩte, mũndũ wothe mũthamaki na kũndũ kũratura ndarie kũhona arĩa njũrĩte kuraga reke ciendia gũkora Mwathani arĩ mũthamaki kũmerete indo itaramenya kũihana atĩa mĩĩrĩ ndatũgũtũ mũthamaki indo icio irothira in the name of Jesus Christ. Arĩ mũthamaki mena growth irathira. Arĩ mũthamaki mena 60 irathira. Arĩ mũthamaki mena goita ndamĩingata. Arĩ mena mĩthĩna ma ngothi ndaria ngothi njerũ. Arĩ mena thĩna wa maitho mothe ndaria maitho macio mahuti nĩ tondũ we nĩ wĩkaga. Jehova na tangatha arĩ mena thĩna wa mũthamaki nginya wa maniũrũ indo ikũrĩte maniũrũ-inĩ ndaria honio thĩinĩ wa maniũrũ macio in the name of Jesus Christ, oh Lord. Mama shataka mamoshi alamaya. Ndamunyura mĩrimũ Mwathani thĩinĩ wa family ici. Angĩmaigĩrĩre ciana ciao moko. Angĩmanyitĩte mbica magacigĩrĩra na wĩtĩkio. To mũthamaki nĩ wĩkaga ndaria ũhotani waku. Ndaria ũcenjeku waku Mwathani. Angĩmaragio nĩ magongona ma ngoma. Angĩmaragio nĩ magongona ma ũchawi. Angĩ nĩ mĩario yarĩrĩra mauma thutha. Angĩ nĩ irumi ciakwa imaumaga thutha. Angĩ nĩ magongona matendaga ihiko ciacio ciakwa irũgame. Ndaria kuma ũmũthĩ. Kĩhiko
gike kiroe handa mwathani agimenda kuhika matihikaga agimenda mawira mationa mawira mwathani ndarie speed ya kuriu ndarie speed thini wa biashara ciao ndarie speed thini wa kisiono menao agimuthamaki ndome njera titando ni mehirie no to maigirirwo kigenyo mwathani na matunite mahinyerekete mati uria megwika mama mashabino muzata darama miala tata loshia pitanando mozete kaya mwathani kesi icio twacikaja thini wa thia kiroho aria maiketio marima maduma aria mohetwo nginya kwa ngoma aria mandendiketirwo kwa ngoma aria muthamaki ciana cio tuire maagent aria matura maitagwo tuko mwathani aria ndu itura githia miri yao jabi manupila zata I speak your power and your grace o God la shapi na mamo mosiata la lokopi na nogosiata kaya mwathani gatando kwendo marathie riu kwendo magoro mao marage hinya ru mwathani kwendo maitho mao marage hinya mwathani kwendo matu mao muthamaki maigua riu in the name of Jesus marahoma majini moka kugiando mwathani ndamaigata kumo mothe mwathani ndamaigata kumo mothe mahotanire nyumba cio na migonda iro macokerera tono iguo no wahingia na no wakinyaniria thiini wa rutwa Yesu Kristo hoya ona twethikia amen. Wow. Thank you so much. What a wonderful session. Hey, my goodness. Wow. Thank you. Nĩ ũndũ wa session hiyo. It's really amazing. Na wow. So niketha turute offering nigetha tukiingia thĩinĩ wa session hiyo ĩngĩ na ngũhoka ĩ mũndũ ũmwe mũrathimeku mũno makĩria. Namba ya Reverend nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kũruta offering 0726 511 792 0726 511 792. Wow. Oh. Otau harauga ati magure mũgũnda mĩaka 16 years. 16 years. Matire mona taito. Wow. 16 years. 16 years na matire mona taito. Ujire kana mũndũ ndarigwa tarĩ Ngai gũtumanĩte mũthĩ. Hey. Haya, nabanda gwikirira hau ya kuruta offering yaku 0726 511 792 ndimo henda gikao cigana na nigetha ukorwo ingira thimu-ini yaku nigetha uhote kuruta offering tucoke tukuingire thiini wa gikiro kiu kingi 0726 511 792. Wow. Kuruta Peter Kenodia Karanja. Good. Leo itanagira session hiyo wege no ragulirikanie magazine ugenda kugura magazine ino either hard copy kana soft copy to no kori gidule Kenya ugufatara guka inbox yako kwatukira 0798 008 008 0798 008 ugifatara kugura magazine ino ugifatara guka inbox yako kwatukira 0798 008 anigetha hote gukorwo ukigurira both soft copy na hard copy depending na hali uri koguo no gitumira soft copy na ndĩrendio goro no ciringi 1,000 na ukikigwo ni ukumigoro na goro makiria you can do so to support our ministry na nitugucokia ngatho wona weka uguo na Ngai akũrathime muno makiria kule mwena wa Miami ni nyuma na report yanyu tondu ndira hope in 2-3 weeks to come ni njuite ito cigokorwo already ciumite na tugacokeria Ngai ngatho tondu kiu ni kia mandu akuri ya Global Residence no twakimuheire andu a unit yake ni ciroimire na kia bata muno makiria ni wega utaukwo haha ati
kule Miami tutingiaga broti igire itigarite na twende ire ha muthenya wa Monday na as we speak itigarite broti igire kule Miami kugwe ni urendaga broti ya Miami itigarite broti igire peke yake kule Beura na ndiramenyithio taito cia Beura ona cio ni cikwambiriria process very soon koguo ri na kugutigarite broti 3 kwe coffee fio no wahetukirwo ni Beura area ikuria Malindi area twendagia 200 cash thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩ cash in 2 months gũtingĩga broti 3 itigarĩte kũrĩa Beula kũrĩa mwena wa Malindi actually ndagĩka 30 kuma Malindi town na tũraciendia 200 cash in 2 months broti 3 itingĩaga na actually hene mwe hutĩtie highway direct nĩ broti ya mbere highway ni mũgũnda ũkomeire highway of course wĩna row ya mbere ĩrĩa hutĩtie highway row ya kerĩ na ya gatatũ hena broti hutĩtie highway I think plot number 11 ihutĩtie highway direct kugwe coffee vyo no ufatale no ahetukirwo kule Beura ni ukwaria na ithune getho horo cukuru mwega kule Miami ndakwo utigarite broti igirito ciendege 250 cash na 280 installment itigarite broti igiri peke yake ndikiririe na movie hena thenema njeru turekira muthenya wa rucio irambiririe muthenya wa rucio iretwo Dangerous Petite ere maundu maingi muno interesting ne actito ne actors ya guku Kenya na ni content ito thenema njeru muno iretwo Dangerous Petite koguo ni nguhoka ni ukorwo kimirorera na ndreciria ningi muthenya wa umuthi kana rucio tuko tukirekereria episode 8 ya kuria kwa Kenya Movies Channel ya The Main na nigetha uhote gukorwo kirorera na oneo njeru iraingira ni joy ni gukorwo kimiona bai muthenya wa rucio na ni ya mwanya muno makiria koguo link yo ndaguikiria hau no ihote gukorwo gutwara direct nginya kuri Kenya Movies Channel nigetha ona hote wambe wirorere episode 7 na icio ingi ciothe coke tuthie guo wiroreire nginya wera ingire rucio retwo Dangerous Petite ni movie thaka muno makiria jero actiro guku Kenya ni athakite Regina David ndameweteria episode 8 muno no uri kuga ni urikitie nginya 7 no rureke ngure hende ne megine wera ingire rucio retwo Dangerous Petite ugwati muno koguo ni no nyende ndukae kuhetukirirwo na ithene maisha ciothe turikagira kugwa Kenya Movies Channel kinyia ngumo njaga yegie Kenya Movies Channel handu hothe wathie na njirona ya gwituma links kuri arataku nigetha muhote kwirorera riu ngiana mweke ucio wako ngikaribisha mundu gwitwo Alfred. Karibu sana Alfred. Asante. Yes. Thank you. Umekuaje? Nimekuwa poa. Mvua imenyesha. Nimekuwa poa zaidi. That's good. By the way, mvua imenyesha. Ndio tujamia watu mvua imenyesha. One thing we need to give thanks for. Lakini mvua unajua mvua ikinyesha si watu wote wanajua. Especially kwa wakulima wao wanaielewa sana. Wao ndio wanafurahia zaidi. Maana unajua chakula imepanda bei. Kwa hivyo sasa mtu yeyote mwenye analima yeye ndiye atajua mvua ikinyesha ni usikia hata minister wa agriculture alisema watu walime, watu waache kutegemea serikali na chakula. Watu wanategemea serikali, mvua inakuja hawalimi na wanangoja chakula iende chini. Na wao ndio wenye wana provide hiyo chakula. So mvua ikinyesha na uko na kashamba mahali, make sure umelima. Itakuwa muhimu zaidi. Do something. So, karibu salimia mtazamaji wa Farodhi TV. Hello everyone. Asanteni sana. It's good to be here and I hope everyone is feeling blessed. Karibuni. Wow. So we are just here to mention few things about our ongoing project. Yenye nafikiri tunaimaliza next week. Yes. Unajua mimi nikisema hivyo inaisha next week. Sababu this project yenye inaitwa Pinnacle Gardens Konza, it's not just like any other project. It's a very special project. Unajua ni project unaiona ukiwa Mombasa Road. Yaani ukiwa umekanyanga barabara ya Mombasa Road unaona hiyo project. Ukiwa Konza City kwa ile building juu, unailocate ukiwa juu kwa hiyo building. Kwa hivyo kutoka Konza City yenyewe kukuja mahali project iko ni 3 minutes. Kutoka Mombasa Road kuingia mahali project iko ni 800 meters. Na actually when we talk of Konza City, tunamaanisha kwa gate. That is 3 minutes from 800 meters hapo ndio Konza imeanza. 800 meters kuingia kwa shamba hapo ndio Konza imeanza. Lakini hii 3 minutes ni mahali gate iko ya kuingia Konza City. Wow. So last week tukawaambia tukiingia hii wiki tutachimba maji.
hiyo maji imechimbwa na producer anajua kuna hizo videos, so please unaona na hii video tulichukua ni juzi. Yes. Na after kuchukua tulitoka huko maji kama imemaliza kuchimbwa. Yeah. By maji iliisha kuchimbwa tukiwa hapo. So hapa tunaweka water tower kubwa sana. Na actually mimi ni jirani wa mahali maji iko. Hata mimi ni beneficiary wa hii project. Mimi ni jirani. Kwani utauza kwanza alafu hautanunua? Uko unaambia watu unaona huko sisi ndio tuliuza lakini hauna. So hii maji imechimbwa na imeisha, and we thank God for that. Unaona ikiteremka. Wow. So maji sasa it's complete. Yeah. Alfred pia anapanga kujenga model house. Sasa hapo si unaona maji imekuja after kuweka tower na jenga model house ya kuonyesha watu nini mnaweza fanya hapa. Na akimaliza hata mimi nione kama nita So lakini wasiwasi wangu ni kwamba hii project ni kuisha inaisha. How many plots so far? About 15 remaining. 15 remaining. About 15 remaining. story. And then unajua kitu kingine, already unajua kuna watu walikuwa wamema for speculation. One thing that they have to be sure now is that if that is the going price of that area, let's just assume. Yes. Now it's not. Theirs is not, because theirs has an inclusive. Wakati tumechimba maji. Yeah. Tayari plots zimepanda bei. Because right now tunaongea kuhusu plots ziko na maji. Yeah. I mean kuna maji kwa site. Mtu anajenga anaishi. Na siku hizi unajua tunatumia. So right now unaweza kuja ujenge na uishi. Utaconnect tu maji. Kwa hivyo unaweza jenga na uishi right now immediately. Tumebakisha 15 plots and I'm so happy because most of them are paying cash. We thank God. So hata wewe hujamaliza harakisha. No. Cash tunawapea a whole month. Na mzigo wako ndio. We are giving them a whole month. And the most interesting part ni kwamba tulianza na kutoa title. So wewe ukinunua tunakufanyia tu transfer. Title zote ndio hizi. Wow. All the titles are here. Wale mnanunua mahali mnanyang'anywa title, please msikuwe na wasiwasi via here. Tulianza na title. Si kama huyo ameniambia hapa ninunua 10 acres miaka kama 8 na alipokonya yote. Sisi tunaanza na title. Tunaanza na title ndio hizi. Sisi tunaanza na title. Ndio hizi. Sisi tunaanza na title na ndio hizi. Kwa hivyo tunauza kitu ambacho tumeshika title deed kwa mkono. Kwa hivyo ukinunua, in fact watu wote wenye wananunua cash, bunch yao ya kwanza ndio tunafanyia transfer. Yeah. Kwa hivyo ni kutoa kwa Alfred kuweka kwa jina ya mwenye ananunua sasa. Yeah. So make sure umelipa cash na uharakishe. Watu wote wa cash tumewapea 1 month. Kama unanunua cash tunakupea whole month uweze kulipa hiyo pesa kwa sababu tunajua kutuma ni process. Yeah. Kishamaliza tunafanyia transfer. Ndio hizi zote. Wow. All of them are here. Kwa hivyo tunauza kitu tayari tumeshika title deed yake. Hizi zote. Ni vyema mnafanya hivyo, unajua tulikuwa tunafikiria ni moja. Hizi zote. Zote ziko hapa. Hizi. So, this is a very sweet and a special project. It is not that expensive actually. It is actually cheaper. Depending na mahali iko. Maji ndio hiyo imeingia kwa site. Na unajua ni vizuri tuwaambie hata kama tumeweka borehole yetu hapo, Konza City iko na channels 4 za kuingiza maji Konza City. Of which hawa wako within 10 km radius nje ya Konza wata benefit na ile maji ya ndani. Huko Konza City, part of the channels ni Thwake Dam, kuna Mount Kilimanjaro, kuna maji inatoka huko, and some other 2 channels. So maji itakuwa kwa wingi. Lakini kabla wao wafix yao, hii borehole iko na maji mingi sana. Mingi sana. Sasa si ukuja ujenge, unaogopa nini? Anyway. So, sijui kama uko na clip ya huko Konza City. Huko ndani kwa city sasa. Ya city ya nini? Sijui kama uko na ile tulichukua juzi ile nilikutumia. At least pia waone. Kogo ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkagũra mũgũnda na ithuĩ na wage taito. Gũtirĩ hĩndĩ tondũ ingĩũka kũhunjia ũhoro wa taito. Njoke njuĩke ndiraheana. Na gũtirĩ mũndũ nyendeire project ikaga taito. Kuma rĩrĩa rĩothe ndambirie kwendia.
So ukigura na ithuĩ ndũkanagie na wasiwasi unaikuwa na gĩkwenderia Tanzania ngamba gũtigĩria kwenda taito that is it tondũ taito nĩ mũgũnda koguo rĩ kuja inbox kupitia 0798008008 hiyo ni namba yangu ili niweze kukutumia map na uweze kujichagulia. Zimebaki 15 plots ndizo zimebaki. Alfred, namba yako ni 0706 00 00 2338. Yes. So unaweza ni inbox ama uinbox Alfred na hiyo itakuwa mzuri. Kuja inbox sisi tukupange upate title deed yako, umeziona ndio hizi. I mean, what else do you want? This is a very serious project and funny enough 90% ni wamama wamenunua. Na huyu tulikuwa tunahubiri juu yake alikuwa mama. Ni alikuwa na nyumba na amenunua mashamba, si shamba, mashamba. Mashamba. Na 90% ya wenye wamenunua kwa hii shamba ni wamama. Hata phase 1 na phase 2 yenye tuliuza 90% ni wamama. Yeah. What does that tell us men? Na unajua tungekuwa tunajua ni wanaume, ati ni wanaume wanapeana hizi pesa, lakini bwana title inaandikwa mama. Kwa hivyo ni mama ananunua, si mzee amepeana pesa. Nowadays, by the way, wamama wanajuanga kuinvest. Invest actually, mimi si nimeuza shamba sana. Yes. 95% ya watu wenye nimeuzia cumulatively kwa hizo kampuni zote ni wamama. Hata kuna mama alinistua siku moja kanimeko alikuwa anambia bwanake wanunue shamba fulani. Mzee akasema hapana, sitaki kurisk. Sahi. Hiyo plot inatoka mahali alinunua those days now. Inatoka 20 million. Sasa ni ya mama. Mzee anaenjoy sasa. Na ni mama alinunua. Two shall become one. Hapo ndio inawaka sasa. Sasa hapo inafanya kazi vizuri sana kabisa. So kama unataka plot hapa Pinnacle Gardens Konza, 800 meters from Mombasa Road and of course 3 minutes from Konza International Techno City. Na unajua the most interesting part ni eti kuna university inajengwa hapa ndani. Si itajengwa, tayari inaendelea kujengwa. Huko ndani. University kubwa sana ya Mkorean inaitwa KAIST University. So I'm telling you there are a lot of opportunities za watu wenye wanaweza kuja wajenge hapa apartments kwa sababu most of the students hawapendi kukaa kwa hostel. Haya, lecturers wenye watawafunza si watahitaji mahali pa kukaa. Yeah. Bas, sasa wewe fanya hesabu. Maji tumekuletea kwa site ndio hiyo hapo. Stima ukitaka tunavuruta. Kwa sababu unajua Kenya pa kangi stima mahali hakuna watu. Kwa hivyo mahali hiko ni uvurute mtu akikuja. So always huko ndio Konza City sasa. Unaona barabara zimewekwa lami tayari. Phase 1 80% lami imeisha. Cabling, underground cabling na sewer line zote ziko sawa. These are videos zenye tulichukua sijui mwezi wa 8. So I'm sure sijui mwezi wa 8 ama mwezi wa 9, beginning of September I think so. Right now hiyo building umeona hapo tayari imepanda sana. Ziko karibu kutoshana. Unaona hii building iko karibu kutoshana na hii yenye nachukua nikiwa ndani yake. So a lot of things are happening here. Watu wengi sana wanafanya kazi hapa ndani. Kila mjengo yenye imeanzishwa unaona inaendelea na kuna kazi mingi sana inafanyika hapa ndani. Alafu unaona hiyo where you see the clear ground. Si unakumbuka kutuambia it's preparation for now the investors to start building. Exactly. So walikuwa wanafanya, unaona hiyo kama hiyo wenyewe iko safi. Iko cleared. Wanachimba tu foundation, wana excavate, wanaanza buildings hapa. Wow. Yeah, that's just for the investors. Tayari kuna ingine imeanza pale kwa gate inaitwa one stop shop. Yes. Hiyo itakuwa inauzwa kila kitu. Pale karibu na gate ya Konza City. Kiangalia hapo ndani utaiona hata kwa barabara unaiona tu. Yes. So hii ni project watu wenye hata manage kununua hapa siku moja watasema na tuliona zikiuzwa. Kwa sababu hata huku Muthaiga na Runda wakati kulikuwa kunauzwa wazazi wetu sio watu wako wanajua. Walikuwa wanaona tu ikianaunsiwa wanasema huko hizo plot ni genuine kweli. Sasa unapita hapo watoe that sasa hiyo ukipita hapo unakanyanga 100 million unapita kwa mtu tu unaenda hivyo. Lakini there is a time kulikuwa 30,000 50,000 ikapanda. Bas. Tuwaambie nini? We are only selling at 950k cash
installment 1 million, deposit 200, the rest ulipe in 6 months. That cost is inclusive of title deed. Plot size ni 50 by 100, imekuwa fenced, margin ndio hiyo imeisha kuchimbwa, kila kitu iko sawa. Title ndio hizi umeziona, so ni transfer peke yake. What else do you want? Pinnacle Gardens Konza imebakisha 15 plots peke yake. So please kuja inbox tuongee hiyo story kwa sawa. Good. So Alfred, kuna kitu kingine unataka kuongeza? No, thank you, just to muonesha title. Now it's up to maji iko sasa. So mwenye anataka kujenga, mvua ndio hii, anataka kupanda miti. It's just doing what they need to do. Yeah. Wow. By the way, tunapanda miti. Tunapanda tayari miti. mvua imeanza. Yeah. Itatusaidia sana. But hata kama haingenyesha tayari tukiwa na borehole pia maji ya kuwater the trees tuko tu sawa. So thank you so much, mbarikiwe zaidi. Thank you for watching us today, and we do appreciate your support kwa Reverend, and of course kwa wale watu mimi huwaletea hapa, na kwa Farodhi TV as a whole. Asanteni sana. Na chenye tumepreach hapa siku ya leo, let it be your portion. Wacha hicho umenyang'anywa kama ni title, please irudi. Very soon. Yani mtu akupee tu, mtu atakudirect. Yani mtu tu akose usingizi asikie hapana, huyo mtu si kumfanyia vizuri, akurudishie chanyani chako. Reverend. Yes. Tukiturihigerera mawe. Baba, katika jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, asante kwa wema wako na nguvu zako na uaminifu wako. Tangia wakati tuliingia hapa tumeona Baba ukitenda. Asante kwa watu ambao wametufuatilia. Tangaza ambao unazidi kuwabariki na mashamba, unazidi kuwabariki mpaka na nyumba. Chochote wamepokonywa Baba, Mungu unawapea. Kile wanatamani kununua, zile pesa unahitaji, Father, may you give them divine ideas and wisdom and connections. Ili Baba wapokee kwa ajili tukufu jina. Kwa asante kwa hilo umetenda. Asante Baba kwa hii studio imebarikiwa, imekuwa ya baraka. Watu Mungu wameokoka hapa, watu wamepata mashamba mahali hapa. Father, we glorify you Lord. Thank you kwa kile Bwana unafanya, yale maono yako mbele, yote unayatimiza. Kile kimetangazwa hapa kimetimia na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. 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 So thank you so much. Ingia kwa hii link. Uingira thĩinĩ wa link ĩno ngũgũtũmĩra haha, ũthiĩ kũrĩa gwa Kenya Movies Channel nĩgetha weterere episode 8 na thenema ĩyo njerũ ĩretwo Dangerous Petite nĩgetha ũrore maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Kuna waingĩra ku make sure wa subscribe nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Ngai nĩ agũkũrathima wona weka ũguo. Thank you so much and God bless you.